Aikaria Gathega, Okinya Muthega, Gakurwe, Ginya Mukurwe. Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ muti mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni mũciĩ wa Jorwa Citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tũgĩcũa. Love you. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa. Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Health Thursday. Tũgĩcũa. Mania na dainge gerero na manene kakenyo ni nyendetwo makuma twasemania maondo maisetia Kile mundo ragia la wendo moroto neko ikania ikano kendere mbenda indane makyo ikimatoranie iketwendane
tũtigithanio nĩ gĩkuũ. Wendete na ngoro yothe, ndigakĩona ũgĩtawe, kwĩragwo mũndũ nĩ ũmwe, gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Wendete na ngoro yothe, ndigakĩona ũgĩtawe, kwĩragwo mũndũ nĩ ũmwe, gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Wanie, nengwendete na ngoro ĩmwe, na gũtirĩ gatũtigithania nawe. Mwendo wakwa nĩngwendete athi, mũtũrĩre wakwa ndĩnakũne, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩgĩtũma tũtigane. Natũikaranie, nando kana ndige, reke twendane. Natũikaranie, nando kana ndige. Anayo nando mukita, nimetekera, yore wakwa wangoro, ule wangoro, ulekea kuma kwengai, vikiumbe kiega kianyene, yore wakwa wangoro, iyo wale angoro. Nitetekera, gũtuĩka waku wa ngoro, tũtũũre tene na tene, tene na tene, tũtigithanio nĩ gĩkuũ, tene na tene, tũtigithanio nĩ gĩkuũ. Ikamatwo mwendo wa kĩrĩndĩ kĩaremire Musa, na thũcerenda witũ cinatũtarĩrwo mahinda, no Ngai endere. Reke twendane, natũikaranie, nando kana ndige. Reke twendane, natũikaranie, nando kana ndige. Anayo nando mukita, nimetekera, yore wakwa wangoro, ule wangoro, ulekea kuma kwengai, vikiumbe kiega kianyene, yore wakwa wangoro, iyo wale angoro. Nitetekera, gũtuĩka waku wa ngoro, tũtũũre tene na tene, tene na tene, tũtigithanio nĩ gĩkuũ, tene na tene, tũtigithanio nĩ gĩkuũ. Etagwo Katempa, megwatanĩrwo na mũndũ wĩtagwo Anita Angel. Aruru wĩtagwo tene na tene. Ariĩ nĩndetĩkĩra gũtuĩka waku tene na tene, nawe wĩtĩkĩre gũtuĩka wa miai. Rĩu ona nginya tene na tene. How you doing? Karibu sana. Thĩinĩ wa ikereka rĩa Health Thursday, thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua Shua. Ici nĩ tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka wa 2026. Thaa 10 ya hwainĩ nayo ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34. Gũkũ nakuo cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe 22989 Inoro KE Njũgũna Irimũ Official Karwĩmbo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra. Tũigue wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe. Matũra makwa nyuĩ nĩ mahoro, gũkũ kwa Inoro nĩ kwega ma. Tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kuo. Macio magĩthiĩ na mbere, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra jambo. Nĩ kũũru piũ. Kũũru piũ. Atĩrĩrĩ atabotige. Nĩ kamande ũraugire? Atĩa? Tũgeithanagie twĩranage ma. Nĩ ũrĩa nĩ makivi. Nĩ makivi. Nĩ makivi oigaga atĩrĩ. Akorwo nĩ kũũru. Rekei tũbundithanie kwaria ũhoro wa ma. Akorwo nĩ kwega na tũgage nĩ kwega. Akorwo nĩ kwega na tũgage nĩ kwega. Akorwo wĩrĩga kũrĩa iyo na ndega na kwega. Ti kwega. Nĩkĩ ndeto icio ndaigua kwanyu Kĩambu no tũraga kũu. Kware no ri itũra rĩu gweka ũguo. Tahoro wega.
kuma kanua ka barathi ino wega atiriri thibitari reke ngucokie thutha hanini nini njokia thutha hanyinya nyinyi thirikari ya kaunti ya Kiambu County Government. Yes, the county government of Kiambu. Wameitaga. Maroiga atiriri ni merutaneirie muno kuheana one turi twa ngurwe. Hau ni kiara ni mageretie. Haya. Ni mathiite na mbere ni maraheana kindu gigwitwo tucui. Congratulations. Congratulations. Haria hagira tukauga nega. Congratulations. Ena kindu kingi maraheana. Tuthie. Kindu gitagwo bebe cia kuria ka cia kuhanda au ni kiara ni mageretie. Haya, bebe icio ri ni manaciumagaria na fertilizer. That's good. Planting fertilizer. Haya, set that aside. Leo nguhende to cia Ruiru. Alia today kuria thibitari wa Ruiru level 4 hospital. Ni thibitari wa sub county. Ni sub county hospital o sub county ni thibitari wa guo. Kana sub county ni thibitari ya guo. Thibitari uria munene thini wa sub county riko. Ta gwitu ri ni turi naguo Limuru level 4. Limuru level 4. Witagwo Tigoni. Matura maria mangiri Rarire ni mari level 4 yawe haria riri Rukuma. Haria barabara iyo ya Ruku. Yes, ndimionaga hau. Hau mukeri-ini wa bara. That is level 4 yao. Na kuo Ruiru ri mena level 4 yao. Ino niyo ina rugano. Uka. Thirikari ya county ri gochie jongwa ona kalira na Mary hohoro thirikari ya county ri ina arwaru na ti arwaru aspase atumia 24 magirire ciana thibitari wa Ruiru level 4 manyita. Congratulations to them. Ni mekire muno ni kuturehera tum junior. However magia twana turia ri twana o mundu gake ri ni magire mbeca cia kuriha bill nigetha maririswo meke atia. Generally bururi nduri na mbia, andu matire na mbeca, andu matire na mohoti me kuria mari ona kuria ringi ni kwathi gwa mundu agakunderia githimi kia gia kimari gatira ya ngogatinirio kanina nini gukira no mari ndurari kuhuna waria kuguna muoyo na uhote guthie na mbere na ki na muturire riu ri atumia aria 24 ri ni magire mbeca cia kuriha thibitari for the last up to 5 months. One the system wa kaigana 5 months acio mohokete January amwe mohokete January agi February agi March anyita atumia ya 28 mohokera mieri wetatũ ya mbere ya mwaka uyu ri maga biru ri thirikari ya county ikimahingiriria ku thibitari ndakwira thirikari ya county riki tondu thibitari ro wirungurwa uramati wa county wanyita mbeca iria ciunganagio ri ithia thirikari ya county mbeca iria ciagaywo ni thirikari nene cia health ri ni gayagirwo thibitari iyo wanyita negayagirwo through county government ti direct abana igayagirwo kuhitukira thirikari cia county and that is why ataramu amwe mari very worried thirikari cia county cikihokerwo ngima wa mwiri wa county iyo yothe ati riu kwina CEC kwina local manager wa county ati niyo rarora uria andu mararorwo uria marathondekwo because if they become incompetent thirikari nene ciatigeirwo riri referral hospitals ati nyingi referrals Mathare Kenyatta Eldoret Othaya they are not as many. Koguo ri ona we ha wa Munyigi wa Spino wena ha ino ya Spino ya Kilimani they are quite a few. Koguo acio nio matigeirwo uramati wa thirikari thirikari nene riu ri thirikari ya county andu acio bagambia ri thirikari ya county ya Kiambu ri magituika makihingirwo rumu o ene mananagia makameta Singapore. Riu acio me Singapore atumia ya 24 they have been there for the last 5 months mieri 5 thirikari ya county ri ikamahingiriria ku mieri 5 ati niguo makari habiru. Do you know some mena as low as 7,000? Ni unyitite mundu ukamuiga gwaku mieri
5 umuheaga irio ni undu wa 7,000 ni hathara nene muno umuheaga gitanda kuria ki na malaria na murio kana na mwari thirikari nĩ cia kaunti-inĩ ciũringĩrĩra ngano iria kofara ni kona kofara na to ni kofara nui ni mwana waciarirwo atahingũrĩtie maitho na rũcia kainuka na magego agithiaga ni uramenya kana kau ni kambirie ko ni uramenya gakirie gũtua iria ni uyu guo kigati giake kambirie ko gukimirwo waru cia thibitarĩ kũu na mboga na no inyuĩ mũgũthi na mbere na ũkaherio nĩ wa ciringi 7,000 no some of these things we need to be serious as a country before we get there hena mũndũ ũmwe tu ũrabatara atĩrĩrĩ harĩa hekĩtwo wega tukauga nĩ ekĩte wega mũmbunge wa kũrĩa Thika. Now let me tell you Nyambe, tareke twambe tuheane disclaimer tondu no ni disclaimer hindi ĩrĩa twatua kwaria handũ hekĩtwo wega na hange hekĩtwo ũru ndeto icio nĩ irathi ikoya mwerekera wa 1 term na 2 term. That is not important here. Kane wa 1 term, kane wa 2 term, kane wa 3 term, kane wa kĩrĩ mheshimiwa wa kũrĩa Thika. No, she has done well. Na tumwĩte na marĩtwa make. Congratulations. Alice Wanganga. Alice Wanganga. She has done well. You have done well. Bere nginya nĩ kũreka tumenye. Tareke ngwĩre. What ache me the most nĩ atĩrĩrĩ atĩ thirikari ya county Alice Wanganga rĩ aheo athiĩ kũrĩa thibitarĩ oiga atĩrĩrĩ hena mũtumia ũkoretwo akĩnyandĩkĩra persistently akajira gũkũ ndĩmũikia wa kura wa gĩcigo gĩaku ona ti wa kũu gũkũ thibitarĩ wa Rũirũ ngai woi nĩtũgũkuĩra kuo nĩguo tũingĩirwo Singapore ndauga atĩrĩrĩ ndiramũhũrĩra nĩgetha he details irĩkũ ndauga atĩrĩrĩ mbeca iria mabataire kũrĩ harĩ akadiuga nĩ 550 something thousand mari othe tondũ kwĩna amwe mena nginya ngirigana rĩ kĩndũ wanyita rĩu rĩngĩ nĩ gũthi kũgĩa mono gĩa complication ũgĩe na complication gwĩ CS wĩke CS kana mwana waku admit thibitarĩ sometime na kũrĩ angĩ hihi rĩ nĩ magũthiĩ natharĩ kana kagathiĩ natharĩ gakore karĩ natharĩ kana wĩrĩ ũgĩe complication we nyina wa mwana koguo rĩ maũndũ very unprecedented na ndũĩ handũ ko mabudgeteire nĩ emergency koguo rĩ amwe makiumĩrĩtĩte nginya ngirigana rĩa 20 wanyita akoiga atĩrĩrĩ mbeca cia andũ acio rĩ reke ngue thiĩ ngarĩhĩre andũ arĩkũ ngũthiĩ nacio irĩ kaci thiĩ ndĩmarĩhĩre njuge atĩrĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Singapore wodio moigĩte atumia aya rĩ ndienda atumia acio othe moime o mũndũ ainũke mbia ciao ici manyita oka na mbeca mũtitimũko wa thirikari ya county ĩkauga matikarĩhĩrwo nĩ tũmaheithĩire mwawevu rĩ thirikari ya kaunti muwethire na when makirio kuo mwawevu for the last 5 months where have you been thirikari ya kaunti yake abure we can understand you korwa timi othe at 24 marohokire ira kana iyo kana over the weekend mundu ucio ni arathiĩte oro ucainaga gwako wewe he was away ari na nja na mwene mathabu mundu uri ukituharũrũkĩria ithabu rĩrĩ wega rĩ ndarĩ kuo umuthi agacoka aramithi ona tiga gũtinda okĩrĩ hai ũyũ rĩu reke tũwĩivu rĩu rĩ muikarĩte na atimia Singapore mĩeri 5 mwawevu o mũthĩ mũmbunge wa kũrĩa Thika ũgakũrĩha how urgent has it become mũtangĩra wĩvĩte last month but wana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no arĩa twathurire nĩ mona atũrĩa kĩgu mona atũ ng'ombe mona tukiwa ng'ombe sana nyinyi na nĩ rĩu makuga atĩa akoni mũrona no mũhote gũtongoria wega gũtũkĩra rĩ mũtigĩũke mũtongorie tũtingĩhota nĩkĩo tũtoririe itĩ tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ niĩ nawe rĩ tũtingĩhota gũtongoria wega gũkĩra arĩa maratongoria thirikari ya county ndagĩka ĩno of course we can't nĩguo na ithuĩ tiravai the other people who are vying it is them that we want matongorie going forward tiga kuga atĩ matingĩhota atĩ magĩũke magĩtongorie maragĩtongoria na nĩ mũikarĩire itĩ nĩkĩo ithuĩ tũtoririe itĩ icio tondũ tũtingĩhota na inyuĩ tondũ mwaugire nĩ mũkũhota rĩ then you have to lead like people who knows what they are doing ndũngĩingĩra atimia 24 mĩeri
mĩeri 5 tucoke tukuhurire marebe haha ati ni unjikite wega ndimu tuli arakaru nakasirika mwana urainuka kwaona magego ore nie ngoro-ini yakwa ri kira kiramakia muno na kiria ngwitigiraga ni atiriri are these parents do these parents have other children ni mari ciana ingi beside ucio menake ku ward theirie niko ka first born kahihi ari na twana tungi twiri turahoya ngai atiriri gako kau niko ka first born yatuike atiriri we na kana gake meku let's assume ena twana tungi twiri now this is the third born wone we unyite wega biu let's assume mutumia ucio ri ena muthuri na twana tutatu mucie twana tutatu ri thirikari ya kaunti ndiraingira mutumia ucio for that long ndoi mieri 5 mundu ananina mieri 3 thibitari na ndarang'otha ri mutimia urathiite kuheo mwana ri akorwo ndarari na mbeca ri anginina wiki 3 thibitari atekeirwo harambe kwao ri ndarekirwa gutura kuu ona mwaga kwevu icio ciana igukurira kuu na irithomaga kuu hindi o mwandikite nginya watchman wa kuroraga atimia matikore timatikore kwina watchman utindaga hau ugwa kimarora ati wewe unaenda wapi? Enda chona urudi hapa Singapore mara moja. Haya. Wa mama, nataka tuelewane kina mama. Nataka tuelewane. Kila mtu ashukue mtoto wake, ni wakati wa kuota jua wapate vitamin D. Wewe acha kwenda, rudi na huku wewe. Rudi na huku. Na ufae kuwa hospitali vizuri. Haya, wa mama 24 ndio mathiururukeirie washimani ta thuri aria 20 na mathiururukeirie mwathani. Atiriri. Now, bad. Let us address the county government of Kiambu yonyene through its governor. Yes. Tumwiri atiriri, governor ni uheanaga mbembe, ngurwe, niguo fertilizer, tucui irio ungihete atumia acio oyeneri ungicinyitite kando ugi atiri ici ndikumahe na ndigũcigũra ngone kũgũra tũgũra gateta county taruta ithabu rĩa ngũrwe 24 hau ithe umwe wa ndungi kimuhete ngũrwe na tũcui na mũhuko wa mbembe na mũhuko wa fertilizer o mũndũ ambia ciake biru yake rutwo hau atiriri na inyuĩ ndikanaigwe mũkĩnjĩtia ngũrwe na inyuĩ ndikanaigwe atiriri let me ask you governor Kang'ata wa Murang'a ni uri waigua kihana ngũrwe acha Murang'a gutire murimi ono mwe wa ngũrwe yani kuma keno guturukia kuria gwita Kigumo na kiriaini na no iking'othaga kuu ngũrwe na no tucemanagia na ngari murimi kama uguo ka ngũrwe na tucui na ngũkũ atiriri kuria gugwitwo na Ikuru ri we ni uraigua gukihanwo mbembe bana haya yani na Ikuru gothe gutire murimi wa mbembe umwe tomatihetwo ni governor governor ndo kuheana mbembe because nio muhaka tungiambia gukurana ngurani ya riri ya uteti uria mutheru wa atiriri yes this is goodwill na public relationship ona public relations iria ciekagwo ne minions irathiuruka county uguo niguo cipraise twana twatimia aya ngiri twana twatimia aya 24 tonde na matuothe tutingiko ni first born tugaga mamu wathire tukiona thuri makiinuka mekirite tukurwe haha uguo ngingo anyitete gakurwe maguru ma mbere na mathutha gakiinuka gaba gakenete akiinukia ngurwe na hindio mami wao twana turahutira muci tondu mami wao ndangiuka kuhaso ni ahingirwo thibitari njuguna gutire mutimia wina kana gake kanini mu Afrika gutire mutimia mu Afrika wina kana gake kanini ungitue ndari na mbeca nigetha kaheo waive after 5 months gutire ona mwa mahingiriria na mwagiria marihirwo maguikara ku for the rest of their life atwacho gutiri undu ungi matigitie njuguna atiriri weka rwimbo atumia acio ri aya ene twana tutu ri turamahoera fiu o umwe wa wakoni ari muthuri because it is not at absolute at all the men are thuri apana tiguo turamahoera atiri mwathani teithia atumia acio umwe wa wakoni ari muthuri ni undu hatwa na tu tungi twake because 5 months on kana ge kindu thiri konire mamu wa wate ni atwarwo thibitari ya ruo agie kana ri kana kagi abandon of joy gethiri manyita hindio ni kuhingura mahinguraga thukuru January gethiri tamu ngima karai ninire mamu wa watari agie kana na atari oka
Anyita. Oh, it's very You see how unfortunate it is. Very. Urejia netu aria nao matari athuri ri ndina mama atumire twana kwa mashu. Kwa mashu we. Na mutimia utikure mwagere mwone kuma ahaso. Ini ona kava mukiandikanira na county. Erwo ni tugakugira waka kurehe mbeca ci twagiko mutiko mawe. Uri turi haga tuigano u. Ona akiri hathara kuri county government. Atiriri. Kuhingira mundu njugu na mieri 5 ri. Mundu ri na ngiri cia kumugwanja ri. Umuheage cai wa rucini. No, it's nonsense. It doesn't make sense to me. Eke tumehe average ya thiku 30 times 30. Wanyita mundu ikarite thiku 150 ku thibitari neguo tugia tiriri just to make sense ya mundu ngikona thiri wa ngiri mugwanja acha mahe average ngiri 10 othe put it an average of 10,000 mundu na ciringi ngiri 10 teka tiriri coka ithabu-ini riaku gaya ngiri 500 cuma ngiri 500 ma 50 ma 50 taga iratimia acio 24 wone wira uria county iragayanaga haya omwe aretio ngiri 20 na 800 ngiri 20 na 800 at the back of your mind shige tukuhe andu aya riri o mundu tuirio turia tunini pio twaraithi pio angiria tucoke tuhure times 24 tuone kana o mundu ni aukinya ngiri 30 ujire kana kumanyita ni hathara kana ni faida hari county hore mutumia uri rucini ri aria gatu tani anywe o gacai na kadathi no menya ni arongo aza kiaria 50 kiaria na kiongagwo ito timwago agiukite ndokete thibitari kuhiuhirio ndagiukite mwikirire 50 kiaria 50 plus raji raji ni aria igana haria bururi uri mboga na waru cia thibitari na mucere kana rithi 130 ni kindu 130 ndangitigia 130 wikire 130 aya waini ndegukiruma kanyamu waini akirume 150 nuko gacai ga 10 ona gago gataina maundu maingĩ tono arakiongo mwikirire ga 10 nginya county ni ramuona ta mwihia mwega 10 ndaraihuririo gikombe haya hwaini ndukire kiarume hwaini kiarume 150 icio ni irio cia muthenya umwe cio kaki cio ka 340 hari indo cietagwo riri social amenities ethambe kwina tissue gathabuni tumahe social amenities iri cia muthenya umwe mwikire ka 50 peke yake nginya mai maria muthenya gwithamba namo na guthambia kana na kuhiuhia na ki tumuhe 50 haya okay icio ni thiri naite cia o muthenya o mutumia thiri naite ri tahura maita 24 abotige mutumia ucio ni kurugama arungie ceni ndari arakoma ni kwenda kumuhe handu angikoma gitanda gia thibita mundu uri wakoma ruiru ni atwire ruiru murihagio ki gitanda kiagiriria no ngono mau ore mau o muthenya na tondu nakio gia komerwo consistent riri mahemana asa tiaga mahemana mahena matatu tondu nginya runjingi ukira ihinda iraihu ri mundu ni haya ka discount mahe matatu plus 300 mundu uyu ri o muthenya arahuthira 690 ku thibitari ya ruiru ahuthirite 690 shillings a day nwanyita riu ri ketumaigue me 24 neguo maita 24 haya o muthenya marahuthira ngiri 16 na 500 ma 60 minimum o muthenya minimum daily haya mieri 5 o mweri wina thiku 30 o mweri wina thiku 150 neguo haya tugi ati haya to kwina mwena mieri 3 kwina ngi mena mieri 5 ngina tumahe average ya mieri 100 tukamekiriria the higher side o thena tondu ni 3 na 5 ri we come to 120 mieri ina ri ina thiku 100 ria 20 neguo times 100 ria 20 atumia acio ri minimally matigetie ciringi ngiri 9 makinyia milioni 2 tiriri riu ni thirikari ya kaunti mwendirie nguku mukinyira itumbi atiriri wendia ng'ombe ukinyanire na mundu remetwo ni gukuriha iria
ate nitakibizana naye hadi kotini. The county government has lost a lot of money. Yes. Na undo alwaru ali age matuika ginya affected. Niwe alwaru ali age ni affected. Yes. Tondu ndina maitada ici 24 igekomerwo ri. Kuri murwaru ukite kuwa kaga gitada. Tondu ile na andu. Tondu ile ikomeirwo. So the government has been losing. Koma heirio na tondu tutwatala ni 1.9 something. Ona uga 1.9 million. Na maletie ngiri 500. Na mubunge coke kuriha muge mutikwenda ni mwawevu ndo kai mama komaira. Ona yone muona ari mwenda tuteciragia. Of course we use our brains. But let us say this, because it is equally important. Mubuga wako uria thika ri ari singanga ri ni ekire something noble. Yes, very noble. Tondu beside guthi kuga ati andu acio ni mahingirwo for long ri ni egukite na solution. What is the solution? Danoka kugira abuke hingo-ini ati release them haki yetu ena besha alama nene cigana ke release andu acio tutingimaririsi matingirihirwo turenda kumawevu hatiriri nona ithuiri ni tukudedicate rwimbo rumwe kuri thirikari cia matura. Oh yes, chukua hii King Kaka me alive even though wajinga ni sisi so my day na kutupea Kenya amnesia. Asante. Sisi ni vipofu na viziwi na tunajua translator wetu alisha dedi 2022 already. Si mnajua nani ni prezi, si mnajua nyinyi voters ndio washenzi. Kwani mjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe. So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wangamjaka, kama kumbe wangamsapere, hata salamu watapata. Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears. Nani sikiza na macho naona na your ears. Swali, fununu ni ati system education ya udu. Is it true? That's why umepeleka mtoyo wako akasome majuu, while graduates wanashika placards kwa traffic. Mtu wa actuarial science anataka kujimada. So tragic. Swali, ati Waiguru wako kwa office na story ya NYS tulishasahau. Bairo moja alibuy 8,000. Bairo tunanunuanga mbao. Either sisi ndio wajinga ama kuna marking scheme ya kao. Time will tell. Vijana wana bet na kifo. Wanadai betting imewapea job mob kualiko. City Stadium imekuwa renovation for 3 years. Budget ziwatoshe. While Sonko wana dance tu kwa ofe. Swali, how do you sleep at night knowing mkono yako imeua? Not close to purity. Wordsmith, King Kaka arrested for fighting impunity. Hata wakijam na watu party bread, hawatusomi na si kwani. Promises samweki, ini relationship ya aina gani? Is it true? Uko na account offshore, zimejaa money na account ya Dota Waitito iko na depo ya 100 meter. Ukipelekwa kotini ni escort ya polisi kaa 6. Ladies and gentlemen, official speech by mbwa mwitu. Wacha vae ngozi ya kondoo kwanza ndio tumsifu. Si basi wakamkwa chacho watoe pesa tulitoa kama tax. Na pastor ana kiss ass, ampati hadi asome kavas. Na sisi tuko busy wajinga nyenye tuna clap. Wakini snipe tonight si mnajua ni kwa nini. Ndakufia watu misiogopi mimi. Wasijifanye hapo watalost na hata chuma urust. Na hizo ganja mtazikwa nazo, news flash, flash rudi kwa dust. Nchi inaongozwa na thieves, na ukiogopa jua huwezi kuwa chief. Iba hizo mamita, scot free, niibe tu kuku ntalala ndani. At least Pastor Ng'ang'a na washinda, anadanganyanga hadharani. Hapo parliament kwani mna shida gani? Simtuibie kiplani. Mmetumwa shetani gani na job ziko wapi? Swali ni ukweli lazima uretire ndio upate job. So inamaanisha lazima kwanza nipate job ndio nipate job. The youth ni moody at 90 na gikonyo at 80. Manifesto mlisoma job ni plenty. KQ walisamewa deni ya 24 bili. Sugar mili, farms ni 40 bili. Na ujinga yenu mnaeka students hawajalipa. Kwa gazeti help wajinga nyinyi. Hizo mlango zenu zile mna beef security. Amwezi ni kubali hata odi. Remember me, my mama anaitwa Anjiko na my father is a nobody. Nasikia mafuta imepanda tena. Inatoka Turkana ndio irudi. Bana, wasikiza hiyo. Sasa kwa spoken words. Atiriri jugo naambia ukweli to the last day. Hari undu ingienda gugutuma utwirie kana kuri thibitari ingi kungikorwa atimia mahingiririo. Maybe that is the one with 24 niyo ira attract the attention ya ubunge ni undu wa uingi wao. Maybe they are too
there is one uguo magikorwo makirikuo thibitari iria ingi itondu acio ni undu makiuma na mass na makahota gukinyira mubunge no ko kuri angi marikuo suffering hihi very important to know. It is very important to know. Na tondu tutie no teithio munene ri o hari cio ucio ri tamenya mano we tukwira thie kuona kuo magithio kimateithie tondu riri we no teithio wao na we Ngai ni ari kurathimaga one hu mbere no ri matemo yes twacokererie tuthie na mbere na kurakara ai ni yuri etukunyita ogeni ndagitari Dr. Irungu yes akuma kore weta Shine Dental Clinic ni tukwaria ndeto nyingi muno ihutaini na kiria gitagwo emerging technologies thina wa kindu gigwitwo dental health igithitio horo munene mbere no matemo thutha ucio tuthie na mbere ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni shesheni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Uhuthiri wa nenda cio kinyanĩria wa kĩrĩu nĩ worotetwo gũkorwo kinyita itemi nene harĩ gũcenjia mĩtugo ya ciana, aciari hamwe na arutani makĩũrio mekĩrĩre kũramata ũhũthĩri wa nenda icio. Na tũrĩa mũndĩkĩtwo Ina wa Kamũkwa aratarĩria thirikari kũgerera Ministry ya Gĩthomo rĩu nĩ ũrĩtie gathĩke mawatho na mĩtaratara ya kũramata ũhũthĩri wa nenda icio nĩguo kũgitĩra ciana. Aciari moritio kuramata uthuri wa nenda gatagati-ini ga ciana ciao areta njira imwe ya kumagitira kwamukira uhoro ngicungirira kugoma kwa mitugo yao mari mĩciĩ-inĩ ona mathukuru-inĩ. Nenda cia ũkinyanĩria ikĩgwetwo gucangira hari kugoma kwa mitugo ya ciana ici. David Karani ni muteteri wa ihoto cia gĩthomo rungu rwa elimu bora. Zile kampuni za mtandao ziko na jukumu la kuhakikisha kwamba mambo ambayo yanakuwa katika mtandao wao ni mambo ambayo yanafuata community guidelines. Vile vile pia nyumba za dini tunaweza kuongea hatari zile ziliomo katika mtandao, kwa sababu unapata it's a new era and we need to embrace and also take the bad and the good things that come with technology. Oho aciari no magwetetwo gukorwo keneria kiega kuri ciana ciao kuona maita maingĩ ciana iroraga mĩkĩre ya maũndũ ya aciari kana areri yao. He kĩndũ gĩtagwo observation learning kuga atiriri ciana ri cithomaga na maundu maria cirona andu aria anene magika. Okorwo ni kurarwo mwana ucio ne kona kumbe andu magihitania matiaragie ni kurwa maruaga magathoma kaundu ta kau uguo. Andu marurungana gukira manyito matoro thiini na mohwo kurigana watho ciana no cirathoma maundu macio ma negative news. No tondu twakieherie kibokori mwana ucio na ndangigwitigira no kioyo mwana ucio ni agukura etigirite kuiyo na ria ciario ni matitwetigagira. Thirikari munene wayo yoretio kurumia mawatho na mitaratara ma uhuthiri wa nenda arita njira imwe ya kugitira ciana ici. Ari na mucio wo tugino tana Inoro FM kumandaguretia mohuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njitagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nene nĩ cakaĩte namba nene ya thirikari cia matũra iria itarĩ irakinyanĩria ikĩro cia kũgucĩrĩria aigithia na njĩra ya waki wa iganda. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Juma Muhwana augĩte kwaga gwakwo kwa iganda icio nĩ igũtha inene harĩ mĩto ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Aningige wa Nyamũ aratarĩria. Kigomano-inĩ kiria kirehete hamwe arũgamĩrĩria mĩthubarĩ kiria gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, mwandĩki mũkaru augĩte kaunti cia Nairobi, Nakuru, Machakos, Kilifi, Mombasa, Kisumu o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu nĩcio ihotete kwandĩkithia ikĩro cia rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia, na kaunti icio ingĩ itikoretwo na mĩtaratara mĩagĩrĩru ĩkinyanĩire ikĩro-inĩ cia kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. A lot of our industries are only about 6 counties. Those 6 counties account for 90% of our manufacturing. The rest of the counties have not done very well, and that's why we have slum areas in Nairobi. I'm encouraging the other counties to have a clean environment, to have investment forums, to have investment conferences, so that we can have industries and investments in the other 41 or so counties, and that way we can create jobs so that the young people who finish Form 4 and other education there don't have to travel to Nairobi to look for jobs. Amwe na arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũrũmbũiya mĩciĩ mĩnene na mĩthubarĩ Wanyonyi Buteo o ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Anthony Macharia, arĩa maugĩte kuona namba nene ya mũingĩ nĩ ĩratanywo gũthiĩ na mbere
mbere guthamira mataũni-inĩ kuma icagi-inĩ kuri na bata wa kĩgĩna kĩiganu kũigwo gĩa kũgacĩrithia mĩciĩ no mĩnene. It is projected that 2063 the whole of Africa will be an urban corner. So through MIDPs, municipal integrated development plans, these chairpersons are making themselves available to actualize the industrialization agenda. Is it possible to ensure that we have conditional grants that are dedicated to the cities and municipalities to be able to create that robust infrastructure that will support the growth and development that we require to ensure that we have industrialization? Can we create a national urban fund? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Atongoria a kĩũteti no mathiĩte na mbere na gũthama mwaho ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ wa kĩũteti itemi-inĩ rĩa kwĩbanga mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na ica ikuhĩ kwanĩrĩra gũthama kuma mwaho-inĩ wa thirikari gũthiĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ kũrĩa ruanĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Wa Ngirishi nimeona Ndai Wanjiru zote tuingie chama ya DCP, na mkikuja pamoja heshima itakuwa, mkigawanywa heshima itakuwa, watakuwa wakiokota mtu mmoja mmoja. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ wa Esrono Mbaga arĩ itũũra-inĩ rĩa Kamucege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũthenya wa ira, na kũrĩa arakorirwo akiuga ithurano cia wamũrania thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 igakorwo cia waragania. Hii chama yetu iko wazi na tutafanya nominations zikiwa very free and fair nominations. Bidi Nyandarua, hata nilikuwa na watu wa IBC juzi, makomishona wananiambia ile kitu mlifanya ulikarau, hiyo ndio tunataka kabisa kwa chama zote. Araragirie thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko rĩa mwana wa wakiri Kĩgũrũ Kahiga na kũrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga Wangũi Ngĩrĩcĩ arakorirwo akiuga nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Iko katika United Opposition, lakini saa hii nimesikia Hezron amesema hakuna mtu amepewa tikiti huko DCP. Nitakuja tumenyane na hao wako huko. Tumeambiwa na wakubwa wenyewe wa chama kwamba hakuna mtu ambaye amepewa nini. Kwa hivyo mimi Wangũi Ngĩrĩcĩ niko hapo na niko hapa. Kama kuna mtu atamaliza Kasongo ni mimi. Tulimleta huku na Rigathi Gachagua na sisi ndio tutamfukuza huku pamoja na yeye. Nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ wakiri Ndai Wanjiru na ũrĩa arakorirwo akiuga gũtirĩ mũndũ wabetwo tigiti ya ĩmwe kwa ĩmwe. Baba, asante sana. Umehakikisha chama cha DCP kitafanya free and fair nomination. Kwa hivyo msiambiwe hapa ikifika Kĩrĩnyaga kuna mtu amepewa certificate ya DCP. Kuna mtu amepewa certificate Bwana Obaga? Hakuna mtu akona certificate ya governor, hakuna mtu akona certificate ya women rep, hakuna mtu akona certificate ya senator. Ama hizi vitu vingine. Tujani mng'ang'anie viti katika chama cha DCP, ni chama cha haki. Kiona mwenzetu kama Mheshimiwa Ngirishi anakuja, wote kama tungeweza zote tuingie kwa chama ya DCP. Tusukume hii kitu pamoja, heshima itakuwa kwa hata watu wa Kĩrĩnyaga na Mount Kenya yote in general. Ngiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kamucege, wandi ĩno ya gathigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Matamo mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 2. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Wadaro! Oi! Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nuona ciana. Nikiwa gĩũka ta wĩna fujo. Ndĩna fujo utadu. Ningĩũkaga na thayũ kahora, ũgoka kahora na thayũ. Ndĩna fujo. Tondũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ, fujo nĩ gũkũhe pressure. Okay. Oyaga maũndũ no hũthũ. Sorry. Ũkoya maũndũ no hũthũ tondũ tũtigitie mĩaka mĩingĩ ya gũtũra, mĩaka ĩno mĩnini ũrĩa thayũ. Rĩu rĩ. One rĩu ari ũguo kahora. Nĩ magĩcina thukuru. Matina cina tondũ nĩ oru. Nĩ macina mainũke. Macina mainũke. Makarĩa sausage. No thĩna rĩ. Nĩ macina ciana ciene. Nĩ ciakwĩra kuo. Ana pole mũno kũrĩ aciari acio. Pole mũno kũrĩ aciari. Ciana icio ciĩ thibitarĩ. Pole mũno ciari. Nĩguo. No rĩ Wadaro. Kwĩna njĩra ĩngĩ Paulu.
ndenda gukwira atiriri ni uwi matu ma mwana ni maitho matu ma mwana ti macio ti mau me mekira ya mutwe niguo matu ma mwana ni maitho nerona uria atongoria mareka TV-ini kurumana ageka atia na watu amenona ona uria mararumana ri andu akuona turi akaigua akamenya uguo niguo gwikagwo niona andu agima mena micii na ciana makiakia tairi barabara na magicinaga nginya ngari ciene na mundu cumere ndito gwake ni giciko haya no ni aguthie gucina ngari yene na marikia kuya supermarket makamigwatia mwana uyu ri urarira thani cia kuyua macakaini ni nyina ri mwana uyu urare na giciko kireiyetwo uhiki-ini ni nyina ri aya nimo maundu maria riu marathi na mbere nike atiriri wa ndaro can you look at the consequence niguo tugwika atia niko gukaga hari we unje tugwika atia ndanyita atiriri Paul maundu macio ciana ireka ri he haria mekumite maundu maingi Paul wonaga ri me muthingi wamo ndiranjirire utangimomora muthingi ri wi muru ri nduri hundu wikite ndiranjirire atiriri no ranjirire na githungu atike manke si manke du ciana ireka ureirwo na gugikwo ni andu agima riu manke ici cia ndu ri no amenya ni iratwara andu hathara muno niguo no irandu uria iciite ni uria iciite niguo Wandaro wire andu haria hothe urathie to ndiramenya ni murathi mucemanio wa ciburi niguo umere atiriri manners is the key of life haya na muciarie na manners mwana agiaga na manners automatically nima mwanaga manners muciariaga manners mwanagaga manners automatically maundu maingi ni automatically tondu ni kuona arona nake ageka uguo arona muno njira nene ya guthomithia mwana ni gwika uria wagirwo ni gwika nigetha mwana amenye uguo niguo gukira kumwira ndukere mwana ati ndakanywe thigara ugacoka ukamutuma ithatu riu nguka gukuhe horo ucio niguo wathiomo tucemanie rucio ni ndaiganira thank you ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha ni wiririirio ndungituma mbeca na njira huthu kuri family na arata aku aria mari mabũrũri mangĩ ta Uganda. Riu kwinayo neretwo Sendwave Wallet. Wina Sendwave Wallet no wikire mbeca thiini wa wallet yaku na M-Pesa ucitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar no tume kuri andu a nyumba yaku na arata aria mari makiria ma mabũrũri 100. No ndu mwega gutuma mbeca 1:1 kuma wallet ginya wallet gutire marihi. Download Sendwave Wallet umuthi wambiririe kuhonokia mbeca ciaku gutuma na kwamukira utari na hahu. Huthira promo code ina ritwa Inoro na andu a mbere gwikira mbeca ciao igukinya $10 makihuthira promo code ritwa Inoro ni mekuheo credit ya $5 iria ungiruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ithondekaga mbeca kumana na ucenjania wa mbeca mawatho na mitaratara kuhuthika. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me.
And I was like, NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Riria gwikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Okinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me, and I was like, there was a song. NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathii. Shua Inone research jekete goturande mwiraga wendo wothe ni ikorete na musongi kwegere menya gutire wendo musongi kana wendo muthaka kotoi wendo timandiamba ketumu mukionaga kikayori ka wendo wakine gatiekira gohangi kana wakako manukato ragithumbuka nekero miaga ku wendo ni wendo gutire wathabu tiga kwenagio ni maitho uikie gikundahi. Ngasiria dinirie kaguku itena munyo murio wayo kanjekera thuti munyore ngaiga kando gitumu mugetie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thieruraya suvia wendo murio ngawanyina wa mauru oikonde no waigua horosio. Ndirisia wendo na ndukeririria ndiamba umenyo na kenya wendo tige murugarugo tiga kurugerera sweetheart mundu ti maithikiri onake na feeling itawe wendo ti kuinikeki gutire wendo wa gorofa na kana wa ngorondi wendo wothe ni ikorete utia mundu kahora tiga kwenda kwene haraka nine bata waku wendo wa mundu ti wa mbarathi ninge ti masindano. Kairo ne mundi tiga koinaga menoga baby otukuna muthenya menyaga ne weikeno ciakwa na ndiri unge mwendwa unge ne wendo rakarite iguaga itare hinya ngaigua ujingitie misiri ndiage marenge meciria makwa makahenia kandogo ne mauki thuthangaine rwakwega kwega kou tugacemania. Kumanga yela wendo mauki wendo tio kana mathutha ona timandiamba ona seke hakuri sindano ena wendo ngogoyo tiga guthumbuka hakiri wasiona ni memendi cia murimo tareke honia kaitigwere tuhenagia ngoro no wendo ithe gikene gikuo maitho makwa mahenagia mboni uyu ndari gathua ngathia kuina theno ti yakwa ndi muhitukiri. Muhorokia goroka akiria ohetia kune wendo amenya wendo timandiamba niwe bihenagia ngoro wendo umaga hakirine reke ngwire switi wanugu no kena wendo neke na no wende hokete tiga guikara unconscious
nĩtũkũrĩha. Mathumbuko kĩenja mbutunĩkĩ ndĩhake aipenso enda ndũngagĩrĩrwo wa nyina nĩwe wĩhenagia ngoro tiga kũnoga ũgĩthiĩ tumbũka twanĩkĩire mũkonyo tiga gũthiĩ nyondo ciaku irĩ nja wetua nyamũ nĩkĩ gũthiĩ njaga nĩguo tũtice na ndũĩ thitairo nĩtakũhũra maĩ na ndĩrĩ gĩtumumu kĩonaga kĩ ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ kĩonje mũirũ tanobi wendo wake nĩ tamutamu mwĩrĩ no wa kũbutha. Kĩo gĩaku ya mundu rĩ mũgũta ona mayũria kana maikare nĩ wĩthitairũ angondi ngiri cia wendo ngayũrwo nĩ mundi nyonaga thĩ yothe rĩ yakwa na ndirĩ ũngĩ ingĩenda hutahutia mondo ti wene tiga kũhĩka ruo nginya gũkaĩra boni switi rĩuma ndĩ mũico ũmenye mwaki wakanĩte gũkĩra wa nyeki ĩyo nĩyo thiri ya wendo mũkingo ndũrĩ ndawa. Etagwo Boni wa Lucy rũrũ etagwo wendo ti queen keki. Wendo ti queen keki. Wendo ti queen keki. Agakiuga atĩrĩrĩ kaitu mũmucio cionaga kĩ ingĩendana no kwaria mũngĩũrio we wa in 30 seconds wahikanirie nĩkĩ niĩ ndahikanirie nĩgetha ngĩe twana. Niĩ ndahikanio nĩ nguo kũgĩa gĩko. Ũragĩrwo nguo ndarorire rũhipu rwa nguo rũrĩa rũrĩ kona-inĩ ngĩora ici ndingĩtobora ngĩrehe mũhiki agĩũka akĩhũra anĩka ngĩona ũrĩa kitchen ĩhana ngĩmwĩra ndũgĩthambĩrie tũindo na tu agĩthambia na akĩhura nyũmba ngĩona nĩ agĩra mũno ngĩmwĩra ndũthondeke nginya tũmacuka tũu bedroom agĩthondeka akiuma kũu arĩ mũritũ kaida kĩigana kuma kũu agĩtanio naniĩ gĩtugeri kĩaka mĩeri igana rĩ ũcio wathiĩ na gũkwa thibitarĩ ĩrĩkũ akĩwoka na kamũndũ tũhanaine. Do you mean rĩu ta rũcio Wambũi angĩtine kamoko rĩ haha ciande agwĩre ta gĩthĩi wa gĩthĩi atinĩkĩre guo ni weciria ũru acandi no horo weciria na roho wa Kaini atĩrĩrĩ you see ũmũthĩ ũyũ rĩ aborĩngĩ kĩũria ĩno nĩ party ya kĩũria ũmũthĩ ũyũ rĩ tita tene ũrĩa ona ũngĩeriwa atĩ ũgere bara gatagatĩ thaa ici ngari ndĩciaingĩhire eguo tene rĩ andũ makaga nyũmba bata nĩ thingo cirũgame na wĩkĩre roof eguo ũmũthĩ kwĩna tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ plumbing thitima key finishing tũmaũndũ tũu tuothe kinya wifi nginya wifi gaikũrũkĩra rĩu rĩ ikwa rĩrĩ tũraikara kũndũ kwĩna ũgwati matũra maitũ mena mogwati maingĩ for that reason gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgiria gwĩre gĩthĩi nona gĩbanga kĩrĩa gĩtemaga mbaũ na nĩ njeheraga niĩ ndiĩ ndawa no cio gĩteng'eraga gĩteng'era ta gĩtarĩ kĩũgĩ he mũthuri ũngĩ wĩtagwo ng'ang'a hau kwamĩra mũthuri ũngĩ wĩtagwo ng'ang'a kana ithe wa Wambũi kũu yandi gwake rĩ rĩu kwĩ mabanga rĩu mau matũraga mũtĩ mũtungu kĩmũtĩ gĩtungu ũguo rũhiũ rũkagera kũu thĩinĩ nginya rũngĩ rũkahũrwo rĩrĩ hengĩ rũkĩhũragwo na karengi aca before rĩ akakũhũra ngambini ya ngati ĩkũruta mbini ũguo nĩ atĩa tigo kĩamba gwatũra nĩgetha rũhiũ rũhote kũrĩkia nĩgetha rũhiũ rũngĩ akumũka na haha igũrũ ndũngĩatũka rũu nĩ rũhũragwo mbini rĩu makahũrwo ũguo na karengi magacoka magoka rĩu makaigĩrĩra kĩrĩa igũrũ
kimetha kiu iguru riu rukambia gwika atia kwina mogwati maingi riu umuthi utita tene riu wa boinari tondu no amuhikiria kurutagira mawira ri angigwira githii na njira imwe kana ingi atinikire moko ha kiande no kumute aca riu number 1 ni ndatigire kwihaka giko tabara oguo tukuo twakwa ni kuhua number 2 tuindo ta thogithi kiremba gakubia boina ni agimarite kikala na kyogo indu ijaga muno ri no ihimberia na riria beni githa thiku ici areta ihambata muhimbagiria ta turufena Haro turufena kahimbagiria muti muti is not himberia back. Anyway, haya riu ri no ageithio muno mundu witagwo Waweru wa Umoja Serious ndageithika muno Waweru anasema nkusalimu jioni njema salimika sana acoka ageithio muno ni mundu witagwo Yuri wa Mitumba ndageithika ari okuria ari muru Yuri wa Mitumba ri kumana na unyiti baru wake wa thirikari ya kaunti ri aroiga atiriri atumia acio maraga kurihirwo ni shaniki ya ko matirihite sha Toru sha irenda 3,000 umirihe mwakari mundu mu basic ri aretio mugwanjari ni tocio akiagite tiki akiagite ni cia tari ni unaona riu cia kuriha sha ni gethe kamurihira riu turarora riri andu aitu na hathariria magugitwara riu ka megutwara kaunti na tutirakiuga andu matikarihe aca andu ni marihe sha andu ni marihe but we can't be blinded egire tigwa riu ri ni ajira ngikugeithie anyway ndageithika muno ni jambe ngitagwo Kirago akoragwo kuria gwitagwo riri gwitagwo Israel ndageithika muno Kirago ni ajira ngugeithie muno ati kuria Israeli ri arauga ati do you know that in Israel when you go to deliver they will accommodate you for 1 week in a room with 2 beds until you fully recover together with your spouse. They will just ask for a few documents to register the infant and later release you, but they will always call you to remind you ulipe mdogo mdogo if huna insurance. Yes, aigua kana tukiririkana goro ucio tondu muthi maundu ni maingire tuguikara tukiririkana maundu macio irio ni Gamini Steve Touch ndageithika Gamini agageithie muno salimika sana acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri Waiganjo wa Kirubi arauga ngugeithie mena muciri wa Athafu mekuria gwitagwo Kamirithu kwao salimika sana ageithio ni Resho Jenge kuria gwitagwo Iraq arauga muthi ni birthday yake happy birthday ageithio ni mundu gwitwo Baba Jao na mundu witagwo Esther Karanja of Wakairo Lesi umemsalimu salimika sana great riu ndukugeithio ngeithio ciothe ri wageithio ni mundu ungi witagwo riri Dr. Gacoka Kiongo na mundu ungi witagwo Njenga wa nyina wa Mukuha ndageithika Waweru aroiga atiriri before tukinyirirwo kuheo njira cia gwikuria ri tuheo riera riega mundu ekurie kivyake mundu no ekuria rio tondu ogorwo tuge kwa muhiano ni ngurwe ironeka ri it doesn't necessarily mean ati mundu wothe wa Kiambu nyota yake actually kuri andu a Kiambu itheramu matangienda wana wa ngurwe it is true do you know that koguo mundu tuheo riera riega mundu agekurie kivyake that is fair very fair riu ri 11:30 mbere ya tunyitete ugeni ndagitari ugwitwo Dr. Irungu akuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic mbere no twambe tuthie kuria gwa Sendwave ani tondu reke tukwire uhoro mwega uhoro wa ati we wina murata waku we wina family member we wina business partner we wina mwendwa we nja wa bururi we mabũrũri-inĩ makiria maigana rimwe nja wa guku Kenya kana ni Uganda kana ni Tanganyika kana ni Nigeria kana ni Rwanda kana ni kuria matũra-inĩ ma America kana ni kundu gugwitwo Denmark kwa mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri turakwira ati ungikinya ati we ni ukwenda kumatumira mbeca we guku Kenya kana o matuike ni megugutumira cigukire thimu-ini yaku
riu niko gitana njira huthu njira njagirithie njira ina mituki na toguo wika very secure itagwo Sendwave wallet. Tukuririkania tukwire ati mutambo wa Sendwave riu thengia gutuika ati ni uratuma mbeca na urakuhotithia gukorwo ati ni uramukira ona kana uga save mbeca ciaku thiini wa application iria itagwo Sendwave. Sendwave irakuririkania gakwira ati riu we uri na application ya Sendwave na mundu uria uragutumira mbeca ena application iyo gutire ciringi ona imwe murihagio hindi ya mugutumanira mbeca icio ni tondu ni kuma Sendwave wallet to another Sendwave wallet. Ani undu wa gitumi kiu gutire ciringi ona imwe murihagio hindi ya mugwika transfer ya mbeca na makiria magutuika ati mbeca icio no waciamukira to mwaka ucirute orio no ureke cikare thini wa wallet yaku ya Sendwave ni tondu no ufatare hi gutumira mundu wa gatatu uri ona kindu gigwitwo application ya Sendwave mutikurihio ciringi ona imwe gutumanira mbeca icio. Ni undu wa gitumi kiu tugagikwira ati nduri na gitumi ona kimwe gia gutindaga wetereire ihinda inene kuma riria mbeca ciatumirwo hihi ni mundu wi faranja agigutumira mbeca ugafatara uthie nginya raini-ini ukare raini cia bengi weterero rutirwo mbeca na hihi mbeca irio gutumagirwo ciuma cia ifataria hi na hi. Ni undu wa gitumi kiu ani wega wambiririe kuhuthagira kiria gitagwo Sendwave wallet. Sendwave wallet ino irakuhotithia gutuika ati mbeca ciaku atumirwo uracikinyira na njira yemwe kwemwe o hau na makiria ma gucikinyira ugatuika ati mbeca icio no wambiririe gucihuthira mara moja. Ani wega tukwire ati $1 thiini wa Sendwave iganaine na muigana wa mbeca o icio iria cire physical money, koguo gutire ati value irathie thini gukorwo ci thiini wa wallet iria. Na ningi ni wega tukwire ati mbeca ona gutuika igutumanirwo cire in US dollars wona cioka thimu-ini yaku ciragukira cire thiini wa local currency, koguo ngobe guku Kenya cigugukinyira ci in Kenyan shillings. Ugituika ati ni rita rĩa kuria mbere gukorwo kihuthira Sendwave ani wega warikia kume download wetio promo code wikire kiugo inoro wekira kiugo inoro ni gucoka ukreditirwo na ciringi $5 hari ukwambiriria kumihuthirira irio ngicoka urute ihinda-ini ria thiku 15 iroka. Sendwave ndithondekaga mbeca na njira yemwe kwemwe kuhitukira andu aria maramihũthĩra indi hũthagĩra kuhitukira the exchange rate. Ani ndo agitumi kiu turagikwira ati Sendwave wallet, your money your world. Riu 11 hitukitie ndagika 32 na wageithio muno ni kwaga muno ni muthuri witagwo Kim Jo. Nimesalimika sana. Kim Jo ni mwandiki witũ wa kuria gwitagwo Molo. Arauga ugeithie ciari yake mundu gwitwo nyina na ithe wa Robert akoragwo kuria gwitagwo Gatamaiyũ kana Naivasha. Gatamaiyũ ni handu ukumenyeke muno. Gatamaiyũ haha Naivasha ni handu ukumenya muno hau. Eti handu ukumenya kabisa. Ajira ngugeithie. Ndageithika muno. Na andu acio kuria gwitagwo Gatamaiyũ wasalimiwe sana kabisa. Riu ri 11 na ndagika 32 ndagitari ugwitwo Dr. Irungu akuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic akonasi hapa ameshaingia. Ndagitari ntwa kugeithia muno kuhana atia kwega muno njuguna ndukirio ho wega muno karaibo halo ngakimugeithia muno ngeithi cia kuma kuria Shine Dental Clinic wena wa Jogoo Road kou no turakigeria gukihonokeria andu magego mao tondu andu riu magego mathukari riu wira witu ni kurestore kumacokia kurestore one ho na atiriri ndagitari ona mbere aturekete ugeithie muthikiriria hena kanyamu kangi turonire actually turonanagia na karwimbo handu haha hena kaundu ndiukane technology cikinyete guku mabũrũri-inĩ ma andũ airũ mundu arathegethwo ihĩndĩ rigekirwo kanyamu kahana tari gatingi gacuma hakohererwo igego maundu mau ni makinyu guku kwa andũ airũ ni makinyu mau tukumarĩrĩria itago implantology ithiru ni ndiagiteithika na inguru ici ciakwa woi thengio rekei twambe twineane thengio baba ni kurehe technology iyo ireto ati kuna ni ndikahihinya mboco ringi na kingurungarira iyo ni kwambirirwo na unjethere nginya andu a kamera makuonanie manyonanie ngihandwo magego atiri ndagitari hindi turario horo wigie implantology ri turario horo wigie permanency
implantology ni method ya ku replace magego in a very permanent way. No ni a very delicate surgical procedure. Itija mu ya gwikirwo uguo na ku turungu feine ndo ne wekirwo implant. Ndo ni marahenio muno tuonete kesi nyingi muno. Ando marathi magathegethwo maskuru ma ndiu kuria marogotetwo tondu riu ngwiciria mamuru aru nake agithia uga ndiraiguire na nyamo ciretwo implant na tuo turia nime tukamwira ni akiki magagithetherwo kutu skuru ona tumwendio kane twa mbao kane cia ndu muru agicoka kuka riu akagaibete riu kanwa gothe riu ni kararwarire koguo implantology kana implants cikiragwo ni mundu thomeire na ni kothi very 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 delicate na kothi iyo ndungi mithomo ko ndwikite kothi ya udagitari wa magego mbere ito ndungi understand it's a very surgical procedure very sensitive kuriere kirwo kwi nyamu citagwo nerves kana nerve bundles igereire ku koguo ri mundu reci ati no kuoya nyamu athegethe kinyire athiaga agaturikia agakora nginya nerve ona cio igathegetherwo hau igatinanio akarwa kumukania na nyamu no ona muno ni mundu akajia kuigua riu agandite mwena ucio ndugandukaga ndeiguaga kiromo rurimi ni rwagandire mbere ya ibete riu ni akaigua riu ri guku ndireigua tondu mundu uria nake ureciragia kaundu de andu nao macokete gukuo andu no huthu muno meciragia maigua kaundu kagwetwo ni makoi riu akora irathegethwo ikai angi makaingiria guku gwetwo maxillary sinus turima twi haha mwena wa iniuru mwena-ini twa kuhuhia twetagwo sinuses na magego maya maiguru maingi marigagiriria kaeria kau riu turia maya maiguru ni maraiharaihaga na mako makinyite sinus level especially maya mana ha thutha metagwo premolars na molars na hari undu muri wa igego riu ukora uingirite sinus thiini riu ungikora sinus urugame ku thiini ri ukona tari turima twambatite tugikurukaga tondu riu ni miri ya igego especially andu aria me magego maraihu saina igego ni ritikiritio rikorwo within the sinus ritingirite thiini no line ni ya sinus ino ni yukite gifuataga miri ino ikamiehera ni cio ine they are not strangers igego ni murimi na bebe ciake aramenya haria kwe marutiria tondu ni maramenya na ni maramenya aya ni matuteithagia ni mariaga with no harm no guoka mundu toyu ndu ajia kuhenia ndu isaine njo igwikira implant ajia guthegetha mwena wa iguru mostly mathegetha nyamu makamiingiria riu ku saina magaturikania even the sinus line mundu ucio kumanagia na hau anyua cai ukaumira iniuru atu aguthie kumira akaigua rira riraumira kanwa arahu igikagambira guko riu niguo atengera kuri ithu gutira nderekiragwo implant ku wamuria ni kukaigua ni tumarima na tumarungu fe kugwa andu memenyerere muno tukiaria horo wa implants patigatengere handu hothe mareo ni mundu dagitari before ona tuingirite urikuine mwega wa implantology ri hena kaundu wa gweta uhoro wigie igego maya mamwe na iguru premolars na molars undu mathia magatonya thiini wa sinus ku igego riri ringigia infection teria rigia ikarumirira muri rorete na kuria ri ndingirehe infection thiini wa sinus ndirehaga infection thiini wa sinus tondu ndako andu acio ni moyaine koguo kiria hekaga ri infection no iku develop beyond the root kana muico-ini wa muri nayo line-ini ya sinus ya igua hena infection yeroka line-ini keyo ya iguru ekeheherera ndingireka ati riu infection yaku yukinie itugie guku thiini riu no mundu athire kuri quacks o ici erwo riu ni aguthondekwo igego riu maingira ku thiini makiuga mareka indo citagwo root canal treatment mathie riu maturikanitie igego riothe na infection area na sinus lining ayo noguo mareka tondu matie na githomo uria sinus igi protectire yo nyene ri maka interfere riu na magaturikia indo ciothe maga compromise ruthingo ruria rugwikiritwo ho na sinus ni kwehereire infection yetereire riri igego riu riragithondekwo icoke hayo riu koguo aria matoi quacks ithia igaturikania everything ugakora riu ni maana twaje kugia nginya maxillary sinus infections ito maxillary sinus sinus infection ugakora mundu ndarari murwaru maniuru arahuhagio wega aturwo ni igego kiki agithie he kwak ikimwanire root canal kumanagia na hau ri maniuru makianjia kuhingana sinus iyo tondu riu ithie kaihura mai
ukajia riu guthie ukaigwa mundu arauga ndarahuhia na iniuru ria mwena ucio tondu riera rigeragira ku free inde othe urahuhia ingi block hanini niyo mundu eragwo ni madagitari wina kindu gitwa sinusitis kana sinus blockage riu kungiga infection ni undu wa igego na ni mundu thukirie amitwara sinus thiini now that becomes an emergency tondu riu iniuru riu ritikahona na igego riu ritikahona ciere iraikara cia in communication riu no nginya mundu ethe professional igego rithondekwo wega na treatment is stop muice wa igego nake mundu gwitwo ndagitari wa ear nose and throat ENT surgeon hihi agi consultwo nake igirire o haha iguru wa ikaina haha thiine aigire sinus thiine athiagerie ku repair the sinus wall ni tumagwo itago sinus repair repair ni go igego ria kuri ri kuhona no generally igego ria kuri enjeka ria haha thi ni hinya muno sinus yetuike compromise ni undu wa a natural process yetuika compromise ni undu wa kuingirirwo ni andu angi matoi na nikio twenda mundu agaki visit a professional dental surgeon mundu uramenya na githondeka igego riu ahura mbica ni arona igego riu na sinus uri ira relate kana she very close ka she very far na akona hari eguthie agikinyagia neyo hari igego rithondeka uri gakinyio ri iyo ndiko independent na sinus kana ki independent na githomo kia ndagitari na nioi hari agirwo gukinya na ukaga riu matoi matimenya kuria mari maingiria fairo nyamu icio tuingiragia magego-ini matiwe how far they are matiwe what they are damaging waigua ruo magakwira riu wereke riu tukuongere tukuhe antibiotics na nio maturikania kana magakwira reke riume kana magakwira takwahia na nio mathukia macoka makiriruta ri makariuna magakwira reke turute tumiri tu twatigara magathie na tu magatuthegetha magatuikia sinus thiini bodily gothe ke hole twakora ni ga perforate sinus ge ku thiini inyuru ritikahona nginya riu ningi mundu athie surgery retrieval of the foreign body shoke tumo sinus ni shoke riu tumo sinus wall shoke riu ningi harari na hararutetwo igego hone riu nikio twira andu matige kuhuthia maundu ndu andu amwe meciragia ito igego ndiramunyo ndeke nyige he mundu uhingurite na haha onake iti ndagitari ati na ni haragirire muno ni hagite ndagitari ya magego ndagitari ukite na hindi o mundu ucio kora sincerely ni gukora andu amwe nginya makorogo me assistants kundu ndari athomera ndagitari hihi aruta wira handu thibitari-ini ya magego koguo nio naga ndagitari uria mareka na ni gukora majority of them megutengera icagi-ini na kahingura gatuka hau akauga ni ndagitari then undu uria ungi muru muno ri na kiria kindu githukitie kwa ndagitari ya magego na maririo acio quotes ni muthuri uri ha witagwo Google no nawe thaici wahingura hau wandike how to remove Karwibos Mora igutwara process ye kodindeka muno no damage iria ugwika iria Google itarakwira riu ni undu wa practitioners ri riu kuri uria matwara go process yo nigetha kamenya kuruta igego riu mundu akoni ara assistaga ndagitari ona ni guthambia arathambagia ku kiria aronaga ni tu machine so ni twitagwo atia wona ona use scapula ri ni aramenya ni ndu iyo kuhuthira so Google nayo ni kwendererwo muno kwanja mwena ucio wa madagitari muno ma magego tondu igego rihuthagio ni gutwika atiriri akiri uri mwena ndina mangithate wanu no nduramenya riri rimwe no ririe maya mangi mothe Google irorwo muno kwa njoro-ini waku ya andu magego na Google horo health care atiri ndagitari ni weka wega ni gutwarira muthingi mwega wa kindu gigwitwo implantology ariu mbere no wambe ugeithie muthikiriria nigetha amenye ni ukinyire guku mitambo-ini niguo kengeithia githikirio the session ino njega ya Inoro na ngikimere njeta ndagitari Irungu wa Shine Dental Clinic na ndi ndagitari wa magego niwe dental surgeon omeire kuria University of Nairobi na gaikorwo na experience ya miaka mingi muno miaka 10 na kindu koguo ni twiraga andu mangikome na gathina karamagia ko mathondeketwo kundu matihonaga ni wega magai 6 second opinion na mangigioka ni tukima adviceaga what is happening ni undu wa githomo na ugi uria twinaguo tukenaga ni undu wa githomo na ugi uria wiho na ni undu wa bata muno ndagitari kugweta ringi atiriri ni undu wa githomo is very important in wa practice ya health care it is very important health care ri ugi wa muciarire well no hakorwo na kanini kaini inheritance undu gukaguo ni amunya
Acha, no ni ngumu. Kauga tene gathirie. Nĩ mĩrimũ ta homa, ũngĩmenya no homa. Ona cũcũ gũthondeka gũkunĩkania na mabaũ marĩa ma white. Ũthithine no hingũke maniũrũ. Kũrĩ he ũthikia itahana ũguo we. Ũguo ĩ. Ithomo kĩgwetwo mũno mũndũ mũthomu. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩrĩ. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo health care. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno atĩrĩ ndagĩtarĩ. Tareke twĩke atĩrĩrĩ na mbere hatũthiĩte tono tũrĩ hutia icio cia implantology. Hena kaũndũ mũndũ wona akũrarĩ na ndiũ kana niĩ ũkoragwo wĩ makane maheni. Handũ hangĩ twathiĩte mathiko awela goli ta wiki ithatũ ũguo thiru cia mathiko ma mũtumia mũkũrangu rĩ ũcio around 96 years. Mũtumia ũcio athikagwo na nĩ aina magego. Waigua make make kawaida aina magego. Andũ acio mathiko-inĩ makiuga atĩrĩrĩ nona nake ũcio ona ũguo akuhe na magego ciana ciake cigũthira magego cio. Ndagĩtarĩ maũndũ mau makomema mau nĩ maheni. Nĩguo atumia angĩ makiuga hau ngĩhũgũra njigue wega na nĩo meranaga nĩo warĩ story icio hau acio metagwo laymen atĩ ũyũ nĩ akua na magego ciana ciake no mũhaka ciĩke atĩa atĩ athi na magego ma njiarwa gũtirĩ ũrakũra na igego na rĩmwe atĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ agĩrĩirwo is there a certain age mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka rĩu wendo agĩrĩirwo gũkorwo na magego? Aca mũndũ agĩrĩirwo gũtũra na magego make ũgathikwo na magego thate mamenyerera wega no hega mũndũ mĩaka na ite na magego thate tu no ta maitho maitho ndwagĩrwo atĩ itho gĩkinya ite atĩ rĩu ndũrĩ na maitho kana matu atĩ tondũ ũrĩa ũrakũra nĩguo gũtũkũraga kũigua. Aca magego maitũ mahana othe other organs ciothe mahana nginya guoko atĩ ũrĩa ũrakũra rĩu guoko gũka gũthirĩte gũkiuma gaciara nginya kagoko ati ugikinyia na iterĩ wina gathaguta ga gacui ati niko gokite ati ni kuruta wira muno ureka ukigeithia andu koguo ri andu mamenye magego mahana o ciara ciao o uria mundu mathina na miaka igana na ciara na ndwara utie mundu ukuratina na ite ndatuirie rwara ati riu ni rwokire runinitwo ni kurima na kuhuria magego maku mahana uguo kiria kirathukia magego maitu ni kumamenyerera. Andu ni maraga kumenyerera magego maitu makareka magie giko muno makareka magumirwo ni mirimu mingi muno nginya yakeni na no undu wa ignorance ni ukugetete njuguna ni ndio kaya karo bo uga ati tondu akiri igego rimwe na ndina maingi gwiciria hau niho magithatiri kana kuhuthio ugu atiriri ti Dr. Irogu atira akiuga tuthie tukamwone tutari arwaru niki hau niho anja itwiri andu marathira magego ni undu wa kuhuthia na kuga hindi guthie kuona ndagitari to ndire na thina no riria ugakinya miaka 70 magego maku matuire na giko kuma wi munini andu aingi matire mathambio magego ni ndagitari tondu andu aingi matire makuukirwo ndiragithambio kina ni nginyaga magego ona ndiragithambio kio no ko ndikinyaga magego marakiurio ki riu ni turenda andu mamenye magego maku magiaga giko o kahora giko kiu nikio kireha mirimu iri ria tutinda tugicokera murimu wa keni na murimu wa kwenjeka magego ciere ciagumira magego maku itingireka marikie safari igeka marikie mukondo tondu yo ni mirimu riu ikoragwo igitarget ndira target no haria ikoraga ikirwaririra handu igego riri oko ni giko kieihura magego-ini maku githia kieheretie keni keingatitwo giko gikauga ni ithuĩ tura occupy guku na tondu thia guthambio keni gikeherera tondu gitingihotana na bara ya giko na tondu thia guthambio magego ri na nduturagwo ri na andu aingi mauraga thakame ni undu wa giko igacoka igatiga makinya certain age akauga tene ri ndablinda magego makwa ngikinya riu ni matigire ni mahonire no uria megagirire muno mahonire wega muno ora ndingithie kwi ndagitari riu iyo niyo itagwo downfall ya magego mau haja ciugo icio ati riu ni mahonire o uguo rauga andu maragia thutha waku ngwiciria no guo meranaga na guku icagi-ini iyo na maku ni mauhathaka hindu kamaka we mahe mwaka umwe ni magatiga andu makariganirwo ati
ucio nĩ mũrimũ ũrethegea hau kahora na mũrimũ ũcio ũkĩnina mĩaka 20 na kĩndũ magego mau kĩrĩa mekaga no kwenyenya manjagia kwenyenya rĩmwe magatuĩka very mobile na ũkaigua andũ nĩ makinya handũ makauga niĩ rĩrĩ inainaga njũkĩra niĩ ngariruta kana ngakora nĩ rĩgũire kanua ĩyo rĩu nĩ strictly gum disease ĩgatũma mũndũ ahane tauga atĩrĩrĩ ũrĩa mĩaka ngũthiaga rĩ kumbe noguo magego mekumaga no makĩeheraga ũrĩa ati nĩ mĩaka no mũndũ ũcio angĩcemania mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra ũtũire ũthiaga gũthambio magego nĩ ndagĩtarĩ mũndũ umenyete gũkinya magego nĩkĩ na kwĩrora na gacicio mũndũ ũroraga akona hetwo nyamũ tũirũ ndanjia kuona we na tũtitũire hau agatengera thibitarĩ agoka agathambio Shine Dental mũndũ ũcio atangĩcemania na mũndũ ũcio mũkũrũ kũmũkĩra amũrie maya nĩ maku kana nĩ magwĩkĩrwo ero ĩhĩ maya nĩ magego makwa magũciarwo namo mũndũ ũcio rĩu hau nĩho kĩra akauga haiya na wĩ ndũrĩ mũkũrũ kũngĩra na kĩ magego wĩ namo koguo andũ mamenye magego matiuma nĩ ũndũ wa gũkũra na matiĩtĩkĩrĩtio kuma. The only problem ĩngĩkorwo ho nĩ harĩ ka genetic composition ka kĩnikũrwara no kau nĩ percentage imwe out of 100 koguo tũraria mũndũ ndakeire we no wa 1% niĩ ndĩ wa hau haji rũgano rwa mbarĩ citũ nĩ irwaraga nĩ ciumaga magego nĩ cikũrũkaga magego rĩu thĩna wa mbarĩ rĩ tũtiũĩ gĩko kĩanyu nakĩo mũkorwo mũkinyĩtie kũ tũtiũĩ na inyuĩ mũthambĩtio igana tondũ eko guka guo ndathambagia magego rĩ na nĩ mũrimũ wa mbarĩ na ciothe gũtirĩ ũrĩa wathiĩ thibitarĩ gũthondekwo magego rĩ ĩyo tũmedeclareaga genetic angĩkorwo andũ acio othe nĩ matũra mathondekwo magego na mathiaga gũthondekwo magego marĩa nini rĩu ningĩ tũtirauga gũkĩ wĩna mĩaka 75 magego mainainĩte nĩ kũgwa maragwa mau tũtingĩmoerera na tũtirauga gũkĩ thibitarĩ wĩna mĩaka 50 ũtete mĩaka ĩngĩ 50 ya mũrimũ rĩu koguo nĩ tũkoraga twĩ gatagatĩ ka mũrimũ no wega mũndũ agĩũke ndinakiuga mũndũ ndagoke hihi ũka tũmanyitĩrĩre mĩaka ĩngĩ 10 kaira matũgie tũrenda mũndũ anjie gũthiaga kuona ndagĩtarĩ kuma mĩaka mĩnini ona ciana nini cia mĩaka 5 nigetha ikanjia kuonio atiriri haiya kumbe guthambio magego ni kaundu kega ugu kumbe guthambio magego o mwaka to riu megukura na habit iyo na ma appreciate ati kumbe kwa ndagitari utiko thina no ko nduri na murimu ya ugekwa procedure kanini ugathamba thambio na nima o uri urakora ni ukora magego maku mari ona hinya na ndo amwe nima makauga magego mathambio itiguo mekuma magego indwa waruta giko kiwiti kuinaina mekoinaina riu niguo ndimoragia ati udi uratha uikare na giko giki ati magego ni manyitu gukira urutitwo giko giki riu tuonage kana mekoinaina tondu andu meciragia guthambio magego ni ta kumunywo uri ungioya nyeki ukaribariba wacoka ukamigoithia hau aca ni twenda kumera guthambio igego ni ta kuhura metha gutire handu maguru ma metha iyo maunikaga tire handu giti kiunikaga ati to ni kihurirwo aca ona kingi ko guthambio na hinya atia uri akuri tingiuma ni guthambio atiri ndagitari hĩndĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ gũthambia magego rĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ teeth whitening aca nĩ ndakũria ũguo nĩkĩ cleaning tondũ harĩ na unreasonable whiteness ĩrakorwo rĩngĩ na andũ magego ndagĩtarĩ kũrĩ magego ũrona mũndũ aragũthekia nginya ũmwĩgitage ũũ nĩ ũrĩa agĩtherete igego icio nĩ procedure igĩrĩ different acokanĩrie na rĩrĩ na kĩũria kĩa rĩrĩ magego marĩa makome ma brown rĩ nĩ gĩko nĩ haya magego ma brown ni mai ma cumbi na andu acio othe marereirwo kundu kwina ithima cia mai marira mahiga-ini acio ni andu a Murang'a na nditwana gweta ati ugakora gacagi kagi mandu hau makomaga cite magego othe no gacagi kau kangi mariganitie gatigacite mundu ona umwe tondu aya no magira mai tene ni ndikagwa cucu itu haria Murang'a he handu hetagwo Gĩciai-inĩ na he mai nginya umuthi uyu matura marira ngwĩciria riu ni honekete handu mai mariraga riu andu magekira kabaibu gakimagira na kuu mahiga-ini riu gatura ni gatapu gatahingagwo muthenya no tuku gatura karira na hatire rũĩ rũngĩ hau riu ona niko gatuite riu karũĩ kuma hau riu gaikurukite gathie riu he rũĩ mai mau ni ugukora marauma mahiga-ini na mai ma mahiga-ini ni moka makidissolve chemical iria ciothe ci mahiga-ini na chemical imwe itagwo fluoride fluoride ikorwo kuu mahiga-ini ni cumbi na ni etuma mai mairima macame cumbi neyo ni thiaga mundu amenyua wi munini
kuma wi munini nginya miaka 15 magego maku mathia magucitie fluoride iyo koguo kinene hari ugakora magego handu ha meru heri ni kwanjia manjia kuguma manjia kucenjia gutuika brown na dikoragwo igiko no magaca muno riu nakio giko giuka gigakora igego ri rough ikundu kiri na mekuru mihunguru gikanjia kwiyumbirira ku ugakora kundu kinginyitira gikanyitira wega muno na bacteria ugakora nginya igego riu niraje kugia tumarangi nginya twa green niraje kugia turangi tuiru tondu giko giothe haria kienda no hokira ikara tondu igego riu rirucaga smoothness ya surface kagia ma porosities maingi muno iyo tigiko iyo ni developmental disorder tumeta developmental tondu ti murimu riu ni kuguo developmental ni kaundu ra developire nako ni ku expose he mai macumbi na thina ucio turatinda tukiucokera tondu riu ukinyirite nginya andu town tene andu a town yothe matirae na thina tocio monaga mundu uma gicagi kana uma Naikuru kana Naivasha niwe monaga na magego magacu riu thina ucio tengeranitie na ithue ni undu wa kindu gitagwo development ye dictate ati mai maria mari kuo maruwe matiratuigana ona utuika ni maiganaga ni thirikari citu ciaga go provisionalize ai mau igatuma andu masik alternatives alternative ire yonekire o andu magikaraga ni undu wa civilization ire makimenya kwi mai makona guku thi na ni mamekuo makimenya tungioya macini tuthegethe ground ire tuthegethe mita igana rimwe ri turiuma na mai matathiraga na nima ni mega mai marutwo na kuu thi cumbi uria mokaga naguo riu ucio ni double ucio tukugweta wa githima mau makome marurunge ndio kana ni watahirwo tumai twa cumbi handu wega ugakunda rimwe ukaigua no utuire tondu ni cumbi mutheri riu iyo ni yecamite cumbi mutheri pio na mau ni mo riu me in the current urban centers ugakora kinyumba kiria hihi murakomborire ri kiragwo kina mai 24/7 na ni wega na mai mau na timitad ni muhuthiri uria mukwenda to githima gitigathira no mutino wi hau ati angiko wi na kana ga guciarwo nyumba iyo kana kau gatikwiruca murimo ucio wetagwo fluorosis condition tondu ge kunywa cumbi ucio na ni double na andu aingi magacoka makahitia na uge wao ri magakiingira Google makamenya atiriri consumption of borehole water ni njuru no riu interpretation yao yaritwa consumption ni kunywa koguo ri mundu takanathie tapu-ini atahe mai na ngirathi akunde no magacoka makauga atiriri tutiro kunywa tuguthie tugure macuba baria megorofio tuigage haha riko na rio ri rigatigirwo maria githima kiria gitathira mwana agikinya miaka 10 ri magego magacite gukira nginya mandu aria anona niki tondu nginya kuruga na mai mau no consumption na hau neho andu marigagirwo pio utherukia mai mau ange maugaga ndeke matherukirie pio ndagika 20 riu ni matheru hindi yo niguo waeheria mai watigia cumbi wa unyua wothe irio nacio ciekirwo mai mau na condensation ya cumbi mwana ucio ekugaca magego as long as mai mau maumite irima matiagirwo kuhetuka mumero waku wira uria munene tumatigeire mai ma estate icio wira uria tungimwira mukinyagia muico ni gukinya magego tu andu meciragia gukinya ni gugutuma ningi magace gukinya gutingituma magace tondu uguo wauga ni gutuotua wakunda wabucacucia ri ugatua mai mau matigakire mumero magerie guikuruka na hake andate marorete nda rugama ndagitari eka wega muno hau nene watuthereria na tutihinyetie ntugucoka kwa johoro wa whitening onehu unduire witu reke tucokie rwe mukaro iukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu gikoyo oi ni ungenagia twacemania tondu riri ni menyaga ati andu mari ndundu me kindu kimwe ni magiaga guhoro wa gukorwo na undu umwe ni na dikioe kwanyu rugongo rwa kwanyu ikaire atia gwitu no kwaga ndikugweta cia kimerai tondu horo rio gokira gitoto twako tukigetha ni no nganagia muno niguo ni reiga ni kwa andu iradura ndio mundu gwetwa mwathi akarende to gukigetho andu marigo eka muthuri aguruka riu ni rongorie mwora akaigaire haria gatuko kondu gwetwa gatunduguru gatunga gatunduguru ri jamba iri mete muno guku itagwo industry ria ri kuria uguo kwa Rubeni ri niguo
njira ndana muthuri ucio ndimugeithie muno na ninga mwana mukuhita ake ni ndagaithika wara kaigaire na ndikana South cia ikaraga no kone gatunduguru niguo mena muthuri gwetwo Vita wa Baurino wa hau na ni njamba ya tateyo njamba no nyendete muno ndikwenda gucokera handu turigite kwaria no tuguikara ro uguo murimu Benjamin we kuingira mwiriri kama kawe kuma la kurigana no taturika na kukuitia ni kwa njamba tugi atiri ni turaririe horo wa ndeto cia mwaki muno na turatonya muno na ni he handu heragwo atiriri ni urairie mwaki ugi ucio ri warongoragiria ki ni urairie mwaki ni cigwa njega na cigwa ta icio hindi ciothe ugaciririkana kunjuria tondu ni cigo iria cia kwaka ruri na ugi iria ingihuka ni ta kuhukia ugi na meciria maitu ta icio agweta no rairie mwaki ndombe na ruhuho ni cigwa njega raria mwaki ri ni kuga atiriri mwaki uria waku wambiriirie waingira hari athuriri kana ona mutumia to ni muhiku nena ciana na mucie ena mwakiri mwaki ucio ni uraire to kuraria mwakiri kuga mutumia ucio ndariho kana muthuri ucio ndariho mutumia angiakuire mwaki ndwakagio ni muirwe acha na muthuri rangiakia mwaki riko ria muka acha ona gikomuka guo ni akuire kana arorire mundu athege ya mwaki handu hangi itho huthira kameko kana huthire jiko kiriu kana ko ningecagi wina nguri akia handu hangi no tirika ria muka guo wa gutuma muka guo ka gucoka tondu ni wakirie mwaki riko ria ki tuthuri tuingi tutura tutari atumia na karuga nduko igire tuthutha muka kura niho mutumia ga gucoka tondu akurona kirugagira niakurigire togia ira ndatumia me maundu maingi muno niguo haya kirio ku ira ndikane githikira rugaga igoga ikihaya ndakuri he ira amoni we kai ina amoni akire no yako ino ni ndiguku nugethe ndahagira haha niguo nitutuma nyomba ndege kirarirwo tu tutikira ndo kiraria ndero la kwa thaburia ndikiraria hakuira ndetia kwa mami no ngira guria niguo ni riu ihoto ta ici tiari kuo tene acha mutumia angiorire kwao muirwe na nikio mukomwe kwira hana ritho ra kibikibi kana ni muiru wa muka ni utuhutagia muno ni maikio gakaka mwe mwathire kari gikio mugatikireire ndutura kwihoka mutumia wake ndekuigwa ndeto ameshaira kuhura kaure atiriri wira wa Benjamin mutumia angiorire muiru wa kagia mwaki na kiriu akomukani akiurari na kiriu ni murataka na mariganetie no me mutumia mariganetie na mwaki akorage mwaki kwake no era murume agukite gwake mwaki wa ndui niguo umuthi mwaki ni ucio wa thayu tondu wonanagia ni urairie thayu gwaku no kurathere mathayu thayu niguo mwaki amuona athuri jigua muria mwaki uriku uguo mwaki ni kindu gia bata muno ona kanitha-ini ri kweta gatorikire ukire miaki gikiraga kiwa macaria njira kaundu atirathie mwaki acio nao moire riri moire kuma gikuyu-ini tondu nake mumiceni wa gatorikire hari undu umwe ekaga ndirakwira uguo tondu ni ndonyete thiini ngathiaga kundu agetua nio ambaga kumenya andu acio ri maikaraga atia mitugo yao ri ihana atia no tutukane no tuteithanie nikio ekwenda gwita gitungano kiao mwaki nigetha yari maigue mari okuo na mari arugamirire atiriri gikuyu-ini gitu mutumia ucio ri mwaki wake wari ucio wa mucii na yari miaki ya muhiriga tene kanitha tano kagwitokoyania mwaki wa muhiriga ni kuga atiriri aya ni ajirwa bari ya kagai aya ni ethaga bari ya thuo mwaki wao nio marugaga o matindikaga o athuri no mari mwaki wa boi ni undu wa kiama kii muhiriga maundu maya ndio mahukire niki na andu aitu coki maundu maya niguo muno nie ciana muri amwe kuria mathiete marorete ku ningi onia ocio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twe nake guko Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu edi nende kamwe chabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu
ucio niguo nduire witu thina cara hwaini twigue matemo twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa kabisa. Ni njitagwo Njuguna wa Irimũ. Njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaini. Ni thinacara cia hwaini matamo ma mohoro. Athuri a matura kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo makĩruta wa gũtigĩrĩra nĩ mamenyithia maabitha rũhonge rwa wathani wa matura hamwe na maabitha borithi ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marĩ matũra-inĩ. Maugĩte maumanaga na kũnyũrũrio atĩ marutagĩra thirikari wĩra ũtarĩ marĩhi na angĩona magetwo icerũ cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. No ikinya rĩa thirikari rĩa kũmathukĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.9 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna nĩ macokeirie mwĩhoko kũrĩa rĩu mũndũ arĩrĩhagwo ciringi 3,000 oro mweri. Mwandĩki witũ Victor Kenothia nĩwe waranĩirie nao. Ĩtagwo Florence wa Mbui Njoroge kuma itũra rĩrĩ rĩa Kongo-inĩ. Niĩ ndĩ ũmwe wa ndakĩte mĩaka 15 wenjiungire hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũkora ũhoro wa bangi, ũici wa ngũkũ, nginya marigũ gũkũ matihurũkaga, scrap, mento. Wĩra ũcio nĩ tũrutĩte mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩrinda itũra ritũ na ciana icio citũ magoka macenjetie. Nĩ amwe ya athuri na atumia matura kuma Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra mũritũ wa gũtigĩrĩra mathĩna marĩa me matura nĩ makinya wabici iria ciagĩrĩire na to gũkinya tu ĩndĩ nĩ nginya kũrũmbũiyo. Njĩtagwo Wainaina Evans, mũthuri wa itũra wa Kambwe Central na noni chairman wa Athuri Township Location a nyumba 10. Wa mbere ũhoro wa communication kwaranĩria na obici nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ, tondũ okorwo nĩ ta obici ya civil no twandĩkire please call me nĩguo tũhote kwaranĩria. Ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ wothe gũtirĩ mũndũ maririkanaga na njĩra o yothe. Amwe makiuga na nĩ manyũrũragio makĩrwo mararutĩra wĩra thirikari ũtarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa moragaga ngoro. Nĩ wĩra ũkoragwo wĩ risk mũno tũtirĩ twanengerwo uniform nĩguo tũmenyekane ithuĩ kana baji. Ũhoro wa gũkorwo informers maũndũ macio matiagaga, nĩ twĩkũagĩrwo tũicerũ cia thirikari na mũno nĩ andũ arĩa matendaga kũhingia watho, acio matũhũraga mũno, koguo tũtiaga gwĩtwo icerũ. Macio nĩ mamwe marĩa tũgeragĩra. No rĩu nĩ macokeirie thirikari ya President William Ruto ngatho makiuga rita rĩa mbere nĩ maririkanĩtwo thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ tũraingĩra wa thirikari athuri a matũra magairwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3.9 kũrĩa mũndũ arĩa amũkagĩra ciringi 3,000 oro mweri. I have also proposed 3.9 billion for stipend to village elders to enhance local administrative capacities. Adams Kariuki nĩ cibũ wa Mũkũyũ na nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ kũririkana athuri aya matũra, akiuga nĩ manyitanagĩra na njĩra nene harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ no hagũku ũgitĩri matũra-inĩ. Tũraigua magĩtwo athuri a matũra nĩ atumia na arũme, youth anene na anini. Akorwo hena ũhoro wa security, hau nĩo mũno matũheaga ripoti, haha nĩ harenda wagĩrĩru, haha nĩ harathũkana, tũkamenya ikinya rĩrĩa tũkuoya. Okorwo hena ciana itarathiĩ thukuru no matũmenyithagia, koguo tũtingĩruta wĩra ũyũ tũrĩ oiki tũtarĩ na athuri acio. Nĩkĩo wĩiguaga kwĩragwo serikali iko na mkono mrefu, tondũ nĩo manyitĩte every corner. Nĩ ya bata mũno na nĩ andũ a goro makĩria. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kaunti ya Nyandarua nĩ kũranĩtwo ta kaunti ĩrĩa ĩyũkĩrĩirie na njĩra nene harĩ ũkinyanĩru wa mahũthĩro ma bajeti. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Budget Hub, kĩrĩa gĩtabanagia ũthuthuria wĩgiĩ waragania harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Simon Ngure no ũrĩ na riboti ĩyo. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtugwo nĩ kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte maumĩrĩra ma ũtuĩria ũcio nĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki. We were the most improved when it comes to budget performance. In 2022 we had 28 points and we have improved all the way. 2025 we have 70 points. When budget is managed properly, it means that projects are being implemented. It means the lives of the people is improving.
And we are very happy because of the work that the Budget Committee has done, our collaboration with the County Assembly and wananchi. Kuringana na kiama kiria gitafanetie utuiria ucio, riboti yo ikinyanirio thutha wa kuongania mawoni ma muingi megie mahuthiro ma mbeca na ukinyaniria wa tafarira cia muingi. The CBTS basically, this is a survey that looks how counties are performing when it comes to budget transparency and accountability. So in this CBTS 2025, Nyandarua County was the most improved county. Aikari kuma matura matiganite ma Nyandarua maugite ne monete ugaruruku kumana na ukinyaniria wa tafarira stiganite rohonge-ini rwa farafara uremi mai na ugima mwega wa mwiri. Tafarira icio igicangira na njira nene ukuria wa matura na kugacirithia muturire wa aikari. Ni nyonete surface ya guku ni njega tondu na nigakathiete wega nikarongerera kilo guku ni nyonete gwikuwega tondu nikega ni surface ya guku ni nyonete njega na no njokerie nginya ndagitari ngatho ni haria nginyite. Kuma riria nie ndacirio njariwo guku gutire gwakorwo kwi mai aciari tu mamari okuo matirari mai turarerwo tugucokeria gavana MCA na thirikari yothe ni undu wore matwikite wega. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Shua. Round 3. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM, ceceni yakwe. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tuchapati natuo tuororo na tukoragwo na page thĩinĩ maguta ma kũruga ni matheru na matinginyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitari cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria ni njitagwo wa Mbui wa Muturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe ekũhota kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140 na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marigitari kana kurorwo ni marigitari, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, uhoro wĩgiĩ kurora magego, kurora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marigitari a kurora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire. Tarĩ ũngĩkorwo nĩ general physician wa kurora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kurora ciana, gynecologist nĩ ndagĩtarĩ wa kurora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kurora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma bladder, oro ũndũ ũmwe na dermatologist nĩ marigitari ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center o yothe, etikira gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Muthikiriria twina Dr. Elizabeth Maina na akoragwo Equity Afya ya Makongeni oro ũndũ ũmwe na Equity Afya ya harĩa Upper Hill. Mũthenya ũmũthĩ tũkũrora mathĩna maumanĩte na ũhoro wĩgiĩ gũturwo
kurihwo ni mutwe. Muthikiriria wa Inoro FM ni ndakunyita ugeni. Ritwa riakwa ni Waithira wa Maina, ngoragwo ndagitari aria Equity Afya, ngoragwo ruhonge rwa Upper Hill haha Nairobi, kana no ugure haria Thika Makongeni. Turenda kwaririria uhoro wa mirimu ya mutwe kana kuriyo ni mutwe. Kahinda kaingi andu makoragwo mariago ni mutwe, matimenyaga murimu wa mutwe no urehetwo ni indo nyingi, koguo no nginya mundu amenye hena kuriyo kwa mutwe kwa mithemba mingi. Maundu maria mangituma uriyo ni mutwe, ria mbere ni kwaga toro, riria urakoma kahinda kanini no uriyo ni mutwe. Mathina ma stress no matume uriyo ni mutwe. Kahinda kaingi andu mariago ni mutwe ni undu wa thina wa maitho, okorwo ni wikarite andu marutaga wira hari computer kana kurora TV, kahinda kaingi no mariyo ni mutwe. Thina wa homa iria itagwo ya sinus no itume mundu ariyo ni mutwe. Na ningi no ukore andu mena pressure kana high blood pressure, kuriyo ni mutwe. Na ringi dehydration, kwaga kunywa mai kwa wingi no gukorwo mundu agaturwo ni mutwe. Mirimu ya mutwe no nginya ukarora niki gitumi kia kuriyo ni mutwe, tondu hena indo iria no ikorwo shire hatari kana dangerous. Koguo ungiriyo ni mutwe kahinda karaihu no nginya mundu athie thibitari. Ungiriyo ni mutwe ukarora ni ukomete wega kana ni unywete mai kwa wingi kana wina stress, na ni wega kuthimwo pressure ukarorwo kana wina thina wa mutwe. Na kaingi no ukore hena andu nginya magikorwo na iria tutaga tumors kana growth mutwe-ini iria ingituma mundu ariyo ni mutwe. Koguo no twire mundu ungikorwo na thina wothe wa kuriyo ni mutwe no nginya urorwe na urigitwo. Na hena aria makoragwo na migraines, headache iria yukaga tuge wiri exposed kana ni too much light kana kwaga gukoma. Andu aria magiaga migraine headaches onacio hena urigitani uria mangiheo nigetha mage riyo ni mutwe muno. Koguo muthikiriria riria wina thina wa kuriyo ni mutwe ti wega gutumira dawa ici cia kugura chemist kahinda karaihu. Okorwo wina thina wa kuriyo ni mutwe maita maingi ni wega guthie thibitari ukarorwo thina hasa wikwo mundu no ikwo bisa kana no turore thakame tukamenya haria thina uri na ukarigitwo. Muthikiriria wa Inoro no tukore Equity Afya na tukoragwo county ciothe. Nie no ngore Equity Afya muci munene wa Nairobi Upper Hill kana no ngore Thika Makongeni. Namba citu cia thimu ni 0765 100 000. Ucio ni ndagitari Elizabeth Maina, na nguririkanie ati no hote gukorwo kimukinyira ona nginya marigitari aria angi ona kana ndoro wothe ungenda guteithika naguo thiini wa Equity Afya Medical Center hakuhi nawe kana ro hothe handu hakurigiceirie. Uririkane mena branches makiria maigana ria 40 kuria ungihota guteithikira. Equity Afya maugaga ni your caring health partner. Nie jitago wa bui wa muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya nituheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari iria hakuhi nawe ya Equity Afya, sherera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Mweri ne wa mugira njara na idueta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagari na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi maũndũ-inĩ mothe. Siri ni Nice, kosa uchekwe. Mutumia o wothe ni ari kiroto na matanya muturire-ini na gukinyaniria maundu maya ni arabatara murata. Fanikisha na Equity Bank ni murata wa mutumia wothe uri na itanya ria gukura na guthie na mbere. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na gavana wa Ngogoyo o muthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo.
Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathiire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya Con Holdings Limited itaye na Fegisha Absa Bank na Cooperative Bank kuruguria tafara ya Zinduka Graduate Enterprise. Mufango ciro tanyito gũteithia arutwo a university kwamũkĩra ngombo cia mbeca cia nyũmba cia gũkoma nĩcio hostels hamwe na kwambĩrĩria wonjoria. Arutwo makĩria ma 5,000 na 10,000 mwaka nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ngombo ya gatagatĩ ga ciringi 200,000 na 500,000. Mufango ũratanya gũteithia arutwo gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa wonjoria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Huko bũrũri-inĩ harĩ arutwo 500,000 no arutwo 40,000 makoragwo na gwa gũikara thĩinĩ wa university na gũtiga arutwo angĩ 460 magĩthĩnĩka magetha ũikaro. O itari na mũciari oro mũrutwo waheo ngombo ĩno arĩhĩrĩhaga ciringi 4,000 oro mweri na wona arĩkia cukuru akaheo ngombo ya kwambĩrĩria wĩra wake. Edward Kĩrathe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Con Holdings Limited. The idea with this program is that these young people will get entrepreneurship training, they'll get support between the partners that we have, so that by the time they graduate, they can be able to start a business. They'll also be able to access funding from the banks to pay mdogo for their student housing. Mufango gathĩrio nĩ Abdi Mohamed mũrũgamĩrĩri mũnene wa Fegi ya Absa Kenya. One aspect of it is the providing financing, helping students build a credit score so that by the time they graduate and by the time they are ready to either start their own enterprise or do something else, they already have the financial training and they also have the financial score that allows financial institutions, not just ourselves, to deal with them and to provide that support. Nake mũrũgamĩrĩri wa kũheana motungata ma mbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ Fegi ya Cooperative nĩwe Joel Kaba nĩgũte nĩ mekũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ritani rĩikĩtio nĩ arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu thutha wa kĩrĩa maugĩte arĩmi a mbembe nĩ mambĩrĩrie gũthama ũrĩmi-inĩ ũcio na gũthamĩra ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ĩngĩ. Nĩ ireto maugĩte ĩraiga ũgwati-inĩ ũrĩmi wa mbembe iria cikoragwo cikĩhũthĩrwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Tunapoenda hapo mbele tutakuwa na shida mingi kwa sababu mambo ya upanzi wa mahindi imeweza kushuka, tegemea mahindi ya kuimport. Tusipochunga hii nchi, wakati mara kwa mara huwa anasema nchi inaweza tumbukiza kwenye njaa. Kenya saa hizi tumeshuka na ya kupanda mahindi kwa sababu watu wamefanya diversification, wamepanda miwa, wamepanda avocado na wamepanda kahawa. Na pia watu wanasitu kuwa wengi na wanakawa ile shamba iongezeki, ni watu wanaongezeka. Nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mbegũ cia mbembe o hamwe na gũtigĩrĩra thumu wa kũhanda wa makinyĩra nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa ũrĩmi wa mbembe nĩ ũracoka thĩ. Na macio moto gũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Yeah, all right. Hey, Mr. DJ, I know you got a lot of record to play, but I wonder would you play one just for me on this rainy day? I wanna hear a song that say how much I love my baby. You see, he just came back to me from far away. Play me a love song, play me a love song. I wanna just rock in the arms of my baby all day long. Play me a love song, play me a love song. I wanna just rock in the arms of my baby all day long. Play something soft and nasty, with word rich with spice, something with a soulful feeling, something
will send us reeling deep in the arms of love. I wanna just jump in his love. I wanna be chained and bound in his love. Play me a love song. Play me a love song. I wanna just rock in the arms of my baby all day long. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua. Yeah, all right. Yes man, arauga play me a love song. Etagwo Noradin. Bana arauga atiriri. Watu kumuhurira rwimbo muhurire wa wendo. Play me a nini? A love song. A love song bwana. Arakinya dakika 24 thutha wa thinacara hwaini. Guku ni ceceni hakuhi nawe kana tigwa. Andu tukuheana icio ciothe na wageithio muno. Ni mundu witagwo Catherine Muthoni. Ajira ngugeithia muno. Ndageithika muno Catherine. Ageithio ni mundu witagwo John Tekamso. Beatrice Nyambura. Jamrata Jose. Acoka ageithio muno ni mundu gwitwo Raphael KE. Mase Wanja. Jesse Clothing. Na mundu ungi witagwo Esther Nyaga. Ageithio ni mwihaki wa Kanyiri. Mundu ungi witagwo Mugari Bino wa Bogua. Mugari Bino wa Bogua. Ageithio ni Jane Maina. Blessed Spear Kavusho. Na ageithio muno ni mundu ungi witagwo Joseph wa Moyo. Ona nginyagia mundu ungi witagwo Jerry wa Shiro. Ajira ngugeithia muno. Ageithio ni mundu witagwo Joram Mburu. Joram Mburu masalimika sana. Roigarari resire. Wako sawa kabisa. He andu twae naho marajira ni akuria gwitagwo Kaga arari. Kaga kena hau. Marajira ngugeithia muno. Ndageithika muno. Na ndonyo yari muru. Okay. Imagine mauma kukaga. Ni ndonyo hari njira ya batete oguo. One hu. Marugijeria ngugeithia muno. Ndageithika. Bana. Riu ri thinacara ina dakika 26. Niguo. Twambe tucoke kuria gwa kindu gigwitwo atiriri. Sendwave. Ni tondu hindi ciothe totua gukuhe horo wigie gutuma kana kwamukira mbeca internationally, mbeca kwamukira kana gutuma nja wa bururi. Turahuthira mutambo uria mwagirithie makiria uria witagwo Sendwave. Sendwave ni mutambo urahuthika ni andu makiria thini wa mabururi makiria ma 100 othe magituma makiiga ona kana kwamukira mbeca kuhitukira Sendwave. Sendwave thini wa Play Store kana App Store. Na undu uria mwega muno wa Sendwave ni ati ugituma mbeca kana ukiamukira mbeca kuhitukira we ugitumira Sendwave na ugitumira mundu ungi wina Sendwave ugutire kindu murihagio niki ni tondu ni wallet to wallet transfer. Toguo wika mbeca cikinyaga narua na mituki agicirio horo wigie ate gutuma mbeca ciuma cia ivatari hinahi na igatuika ati ni gukinya ona ihenya. Hindi no wehereirie kindu gigwitwo delay iria cionekaga hindi ciothe hindi andu megutuma mbeca mundu agibatara kuroka vengi guthi kwara raini guthi thini wa tela na ira ruta mbeca cia kimavururi tagicirio horo wa mbeca ingitumwo gutekumakania ni cia kuma bururi uriku kana tuge iciratumwo kuma Nigeria. Hindi ciroka cie in Nigerian naira cige gukinyira ugabatara guthie gwika conversion nigetha ningi wamukire mbeca icio yungituika ati watumirwo na Sendwave. Mbeca icio ciragukinyira cie in Kenyan shillings. Iguru ria maundu macio mothe ni wega tukuongerere tukwire ati ungituika ati urahuthira Sendwave rita ria kuria mbere ni ura creditirwo account yaku ya Sendwave na $5 ogoro ni gwikira promo code ya kiugo inoro. Mbeca icio no uhote guciruta ihinda-ini ria thiku 15 iracoka irumirire kuma muthenya uria wekira Sendwave wallet kuma Play Store kana App Store. Atoguo wika ani wega tugikwira ati Sendwave anwera kuririkania gakwira ati no save no wige mbeca ciaku thini wa kindu gigwitwo wallet yaku ugacoka gucihuthira riria ugacibatara. Alekio tunagikwira ati Sendwave, it's your wallet, your money, and of course your world.
ari uthinacara hwaini ina ndagika 28 atiriri turi guku na mundu gwitwo Dr. Irungu yes wakuma kura gwitagwo Shine Dental Clinic na hena kaundu twako tukiaria kegi riri kindu gwitwo fluoride na gwetagwo muno nginya riri nginya dawa-ini cia guthambia magego ndiwe kana ndagitari ni dawa cia guthambia magego ni irutaga fluoride kweli ni kuongerera iko ciongereirwo ga fluoride kanini ga fluoride ga kanini ni beneficial na gakoke beneficial he igego limerete fluoride ya mai ni harmful ne karwo he harmful he igego lirakura na kuria ihindi thiini ritari riraumira kanua rikunukaga ri gacu nikio gwetire ciana cia miaka 15 guthie na thi ugu tani ona ingia batanya ikuru ndona ungimanywa miaka ingi 10 no uririkane mahindi maku mekuhana magego mau kugaca mahindi tado ni ukoya kindu gitagwo skeletal fluorosis ni unegete guko kugacu kaune kayirire kama sanya ma ora ndagitari arawika emoka karingire tiri gihana tari tiri aya igaca igegori ihindi riothe from the tooth to the bone shetagwo bone structures bone structures ni magego na mahindi icio igire tu ihindi riaku rituraga rithiurukanagia kiria minerals ihindi riaku nirio rigaga calcium na minerals icio ingi na fluoride cianyiha mwiriri nikuo cirutagwo niyo thito na nikio atumia aria mena nda magia mahindi weak mena nda na makerwo matikarute mawira maritu tondu their bones become fragile tondu kana riria karakura ndeo ri so store ya mutumia ya mahindi niwe gucagio calcium ciothe igatwarwo he kana no arikia kugia mwana stores icio cienjagia gwicokia nikio mutumia ucio eragwo ari indo cina calcium anyue thufu na ki nigetha thito eri ecokio ihure koguo mahindi maku matura mathiurukanagia haya magego ri ni very specific tondu igego ritagia minerals ritari mwetu o ritari riramera mwana munini waciarwo uguo nginya kinye miaka 15 niguo magego makao makimera tugurufu magego mau makimera niguo makao magitia minerals ciothe calcium phosphorus magnesium fluoride kanini muno fluoride ni beneficial ge kanini riu mahitia ma fluoride yokaga yarehwo in surplus kiria ndio igwa kwiragwo excess of everything is poisonous yoka nyingire yaingira thakame-ini yethagwa guthie ikona riu reke twambe tuguthuke he magego tondu ni kwe kuhota kwinyitirira wega muno negathondekaga nyamũ getagwo fluoroapatite crystal kau niko gokaga ka displace calcium iria mwana ona ungimuhe iria rita itangigima no uramuhe mai ma cumbĩ ugatherukia tugakombe kamwe mwana ucio ndakagia magego meru magego meru maumana na kunyua tu indo cina calcium na ukorwo womitite source ingi othe nene ya fluoride atiri ndagitari do you mean ati mwana igego rigitheca kini rithecaga ri gacu na riko ri gacu na niririkirie go form the mineralization phase na mineralization ya nyingi oneka he crown ino ritwita kugaca ino igego riri rieru kana igacu riri tuonaga crown kau tuonaga muri ndubataraga ma fluoride mau muri ukoragwo wi bone structure no gaka ka white ri niko gakoga gitia calcium nyingi muno nigetha gathondeke nyamu ito calcium hydroxyapatite na niyo yonekaga injeru kaikegaga wega muno wena igego rieru fluoride yo kaeheria calcium yaingira hau ithondekaga fluoroapatite kau na gakona tulimarima tu porosity tuingi muno nita kaneti kaneti ungikara handu metha-ini ri o kanyamu goka kagwaga kaneti-ini o kahiga goka gego trapwo ni kaneti kau riu ndungi compare na kamunyore tuindo ni tugu slide twehere watuhuha twehere riu kameshi gaka fluoride ri gatuma igego rimere na riko ri fani muno igego riu rikimera riko ri rieru nginya weru ucio mukiru no kona muciari ni ararigo ni kimageo ma mwana meru hoguo ikoragwo itagwo choki white appearance iyo iko red flag ya mbere tondu riko ri rieru excess no andu ingi matimenyaga igego riu oria ria expose riu to the environment niguo ria jagia riu to porosity turia tugathie riu tukineneha tukinyitanaga riu no kaneti uria kangitaruka gathie gatarukite tururigi tu twigataga ati hakara makirima kinene uguo niguo igego ria fluorosis rihana o hindi yo ri rikajia ku attract stains
Iu kugacaka ukumanaga na staining gotiumanaga ate na fluoride didiuma na rangi those are colorless minerals riu ma stains maria megukuja nimo maingira igego-ini stains cia irio stains cia to bacteria tondu to bacteria ni to produce stains ukona mwana waku riu ni anjia kugacirira magego rigathie rikimumuthukaga rigaitika enamel ino yothe no ngithaka riguitika riu nginya layer yake ritagwo dentin ukore mwana waku atigwo na tumagego tutiro na mwana ucio ni twendaga mundu wothe wina fluorosis arehwo thibitari kwanza mwana wona ni manjia kumumuthuka wambie murehe for the purpose ya kuhonokia igego riu na tucoke twike purpose ingi ya kuri restore itwike ithaka ndungiturehera igego rimumuthukite rigathira ni urenda itwike white na hatire igego koguo twenda mundu ambie oke to save igego ritige kuiteka muno na at the same time turi achieve whitening nayo ni mukuritie difference ya guthambia na whitening bas riu no hona ni hotuma akakiria kiuntu suspend gucia no wego ucokie kirio kimwe giothe riu ni gioka ni kiarehana mundu ina magego mega atanyuite mai ma cumbiri akona magego ma white no ya uri araikara ri ni magia tugiko to stains na tutu mundu ucio agirwo guka guthambio magego cleaning ni ta guthambia nyumba ino urahaka rangi kana ki no gatamba urahura iyo ni routine cleaning na ikagwo mundu yendaga umwaka na uri urakura ri ni wenda guthambio maita maingi tondu gikona kio ni kinyitagira na ihenya muno as you age cleaning ni guthambia mundu wina magego magacu macenjetie rangi ucio no ufataraga whitening niki tondu igego riria brown rikori kindu gitagwo anesthetic ritire na aesthetics ni uthaka riu mundu ucio ni aragaga gutheka kana ukona gatina na self esteem ona nikera ugatina kinya magego ni tona turia tungi no kumbe igego tigiko ni rangi uracena tugego tutheru no riu ni na fluorosis koguo ri tugacagaca tu ri twana tungi twiciragia ni giko tukamwira we ndukinya magego mwana waku akagea low self esteem ndarenda guthaka ndarenda gucokia ciuria kirathi na ukona mwana ucio ni anjia kudidimia nginya guthoma ni twenda ciana icio irehwo tucike whitening turute brown layer twikire a white layer mundu ucio ahana riu tagia sura mpya igego riake rigie uthio mweru ritwike iyo ni uri whitening na ikagwo na njira nyingi kuri nyamu tishitagwo masking kuri nyamu citagwo crowns na kuri ingi citagwo veneers those three nicio cia gucenjia rangi wa igego riaku tugicenjia rangi ri riticenjagia oguo woe white iria wakora ihana ya charger ici ci guku iyo white ti natural igego ni riri a natural shade of white neo madagitari neo moe na neo mera technician ni kuri andu metagwo laboratory technician ni tumeraga shade iria turenda tuthondekere oko ni crowns icio acagure shade iria ithu turenda na yugukora andu mena magego meru muno makiria iyo ikoragwo weru mukiru iyo iko misguided shade selection ugakora ule ni ekwenda white agikirirwe ria ikirite hana iratathi kana korwo nake niwe ugire na hi ndagitari nake ni ekumwirite no kaingi andu ingi ukora ni uri uguthondeka gote kumenyanagia agakugathika kihwaiti we ni urona ni kiingi no gamwiraga kwira ihi makiri mathaka kire mega taki wethekaga uguo we ukage one kagia mirembo ni mundu ucio umira na kuuri andu ni maremo kumwira magego mama maku ni meru makiria tondu tugaga uhoro wa kanua ka mundu ko very sensitive nya mundu akwira ai magego maku matiakia riu hau riu no gandu andu mamenyeranite muno acio niyo meranaga ma no aya ngiri ni mekuna ai magego mau ni meruha muno extreme whiteness na twiraga andu rangi wa magego maku ri gutwaranaga na ngothi yaku ndungiko muiro na magego meru ta iria hinya muno tondu riu ona ni wonekaga ni ndura flow marangi wa magego maku ni utwarana na maitho maku tondu maitho ni mari rangi twira mundu aroe kana ka miaka 15 iritho riako rikori sparkling white na ulirora twatiga twana hi turia twi allergy cia gwithwa to mwana utai na thina wa maitho na allergy akona iritho rieru fiuri hana iria igego riake rigukorwo ihana uguo but with age wacemania na mundu ucio na miaka 45 ritho riake ritingieruha uguo na nature ndingitikira ni onire mathina muno ni kuona mathina tondu tani tari kungitwika ati nguthondekerwo magego kuringana na ritho riakwa njoke thie kwanja guthukia muno mandi ngithondekerwo magego matune
Auria mundu arakura ri maitho make mathiaga makionaga thina magatunĩha makona kiria thina makona bara magacenjia acha iko just basically an aging process no ta weru mundu ari mweru kai ayiritwe aria mari eru tene wa makona me miaka 70 matikona weru ucio they are still light skinned no ni mekite kindu gitagwo tannin maina gashidi kawiru he gashidi gokite na maitho mao mafuataga uguo na magego mafuataga to ni igwa mundu aikwira ai mayo makwa ti meru uria ndirenda ndoi no tumahoiten tukwiraga aca iko magego maku na matie na giko na matie na kiri rangi ucio wiho wa miaka 60 ri itikira guikara naguo tiga kwenda tugucokia miaka 20 magego no maitho na ngothi yaku ni cia miaka 70 urioneka ningi uhana katuni na kawi modi oneka togukite togukite guthakia ni makarigo kana icite kagia ciana mugeni wa gitio ri ndo matiragukiria wekirwo iho hari ciana cigeciria ni majeciani urendwo thie na kuu bouncing castle haiguthikiririe na iramba gukorora kandu ikarigwo majeciani ri koguo andu metikire kuhoiten magego tigwikira off white aca itire ciahana ona cio gacite magego agirwo gwikirwo gashade karato na ngothi yake okwena ngothi njirairu ri ekirwo shade irathi igitwikaga bit not dark na not very white ci hoto citaga A1 A2 A3 thiaga ikira A1 niyo njeru biu na kuringi itagwo opaque white very white indeed neyo tutimienda no gatwana tunini biu twa miaka 7 turia ri wigego ria kana kuria guko ri kihana uguo but with age tukanjia kuingira shade ici ingi citagwo A2 A2.5 ukona ni hagia gashade karathie kuhana ngo milika ria mundu ucio igego tirieru taria mwana wa miaka 10 na mundu ucio na miaka 70 ona gutheka gwake afu ndio uria wakora nginya smile yaku ni thia igekunja ukagia folds guku mundu munini wa magego meru athekaga smile complete na andu magetikira aging ni twenda andu metikira kindu gitagwo aging process kugu tie ni urakura ndukienda magego meru na ngothi uratheka riu ni gukunjanire guku indo icio ikuhana uru muno indo cia gutwarana atiri ndagitari wona twacokereria ri ni gutwira ndeto cia atiriri beside maundu mau mothe ri riu ni hari kindu kingi kionekaga mundu akoneka tena ihiga ihiga ringi handu hari na magego na riu ni ta ihiga ri broko kabroko ugu karigwa atiri kaune gatu ngoriini akukeira ati mundu uyu angirutaniria gukinya kau kanyamu no akagoithie uguo kana kona kakuriirie igego-ini tari kanyamu komwe kahandi uguo kamindekiriirio tari kwenyitira kenyitire na hinya muno batiriri ndagitari wona twacokereria riu ni gutwira atiriri kauna koge gatu na kana ni kaumaga because nyonaga mundu ona no ekinye bastira tigona kahigo garikorwo kari oho kanyitithanitie magego wega kana tari kanyitite igego ria mwena ke hau gatagati ona hatironeka separation ya igego ta igego rimwe inene acio na tire igego to gatikona rangi wa igego ikera karangi o igucera gacere ndi kabore Netuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro nditimurano ligini ya gicigo gia Central Regional League cia FKF ithite na mbere kunyita thinga rere irafu irahangania na mweke wa kwambatirio ligini ya ikiro kia Division 2 akimera giukite gucinio oro nini tu igitigara gukinyeria riu Zone D Super Route maretera gukorwo maigite mwanya wa point nyagatagati kao na watuka Rilaka aria ni akeri na point 38 Super Route makehebetanya kigucinio ni thetu sheisha ikuhi matari ahote gucenio oro na imwe wikendi thiru mari mucie makiambura hataritha Akarura Community FC na bao ithano hatari macokio nao Muwasco kuma kaunti-ini ya Murang'a makianura watuka na bao ithatu kwemwe ligi ino ni guthie na mbere wikendi ino kaunti-ini itiganite
Nake muguthuki na njorua ihenya ria mita 100 Ferdinand Omanyala ari tayari gutetera uhotani wake mwaka uyu ihenya riri macindano ma Commonwealth. Omanyala onanitio hingo ya mahenya ma gwetha mweke wa itetano icio akiharo-ini kia Nyayo akihota hiti imwe rungu rwa sekondi 10.22 muthenya wa mbere wa mahenya maya. Season has been great and I'm just looking forward to see what's unfolding in the next part of the season. So today was all about just getting through the rounds, easy runs and going into the semis tomorrow. All the work is being put towards the last month of the season, July, August and September, because of Commonwealth and the Ultimate Championship. So that's what we're focusing on more. We've been mostly focusing on the low altitude training areas because that's where we compete in most of the races. So that's why we decided to shift our camps to low altitude areas. Mahenya-ini mage Florence Akinyi amathire tigiti wa final ihenya-ini ria mita 100 kurugama giko akihuthira sekondi 15.59 guku nake William Cherop ihenya-ini ria mita 500 akiingira final muthenya wa rucio ahuthira ndagika 15.75. Nake coach wa Tusker FC Julian Mate arina mubango wa kuba squad ya tharikiri-ini atakaze kuma hari uthaki wikuranire wa muthaki Ian Simiyu rurakorirwo na kimera kiega na githaka makiria agifungira wana mvinyo bao 2 final ya FKF Cup makiambura thigari cia bururi Kenya Police na bao 2-1. Nyabaro uyu kuma Faraja akoretwo ataiganeire na thaki yake makiria agikiro gia forward. Simiyu has emerged. He come from the second division. I have arrived end of February, so I've discovered all the players, and the beginning Simiyu was more on bench, but I've been disappointed by some other striker, and Simiyu took his chance. Every time I put in end of the game he scored. He was very good on pressure. He helped the team on high pressure. That's very important. That's a complete player. He has to work on building and work on the gym to be more strength, but that's his first season on first division, so it's a good discovery for Kenyan football. Muthaki Simiyu atugirwo na ngerenwa ya muthaki mwega gikiro-ini kia midfielder rodumwe na area ya muthaki urina rucio ruthaka makiria athini wa bitika icio cia FKF Cup. Ja wa bururi twambiririe na kumurika thama na thuguri ya thaki ruraya kuria defender Ibrahim Konet ariwe wa ica ikuhi guthamira kirabu-ini kia Real Madrid kandarathi-ini ya miaka 4 ikinikirira June ya mwaka wa 2030. Konet wa kurwa miaka 27 athamire Liverpool 2021 na kuma RB Leipzig agithaka maita 183 na kuhotana ligi ya EPL 2025 na gikombe kia FA mwaka wa 2022. Akaidini gaka defender uyu ari bitika-ini cia World Cup na timu yake ya mucie ya Faraja akuria riu areturanira na athaki angi eru Madrid ta Marc Cucurella na Bernardo Silva wa Portugal rungu rwa coach Jose Mourinho. Abamba mwana michezo ugo ni gwiharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Pira gani Kongo wanacheza jameni? Kongo waangalie mambo ya music peke yake. Bwana daka football. Kazi ni kuzunguka tu kwa line hivi. Gota akishika pira kwa watu 4. Watu wako 5. Kwani mlisema Gota ameisha? Mbona mnamshika? Watu walisema ati Gota ameisha. Ati Ronaldo ameisha. Mbona hamtaka na shoot mpira? Mbona hamtaka kuuza mpira? Bwana nyinyi ni bure kabisa bwana. Sisi tulikuwa tunajua vizuri. Hii game ilikuwa rahisi lakini Kongo wameweka kitu kwa ngumu. Hao pia wamekula ugali, wamefanya nini? Wako na nguvu mingi. Lakini hakuna touches ni 69 to 70. Touches 70. Lakini ati wamepata nafasi moja wakafunga bao ni sawa. Lakini watu wa Messi tafadhali. Mtu wache na amani, game ndio imeanza. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Aya, riu tuna ndagika itigarite 14 mbere ya tuiguite mohoro mathaa imwe hwaini na mwageithio muno. Twageithika. Ni mutumia murata wakwa wetagwo Elizabeth. Akoragwo kundu gwitagwo UK. Wasalimika sana. Wamesema ni wasalimu. Na mwageithio ni mundu gwitwo Wanjiru wa Karuri. Akoragwo matura ma Copenhagen. Kuria gwitagwo Denmark. Anasema ni wasalimu sana. Tumesalimika. Na toguo wika. No ndero ndemugeithie muno na muthuri ungi murata o akwa wetagwo atiriri Difa wa Thandi. Difa wa Thandi ageithika muno. Arauga ndemugeithie muno akoragwo matura-ini ma Kiambu. Asema salamu kwa wingi. Nami nimesalimika. Fantastic atiriri. Thini wa dakika icio citigarite ri
Atiri ndagitari tukuragia atiriri aya mundu ni uma igego gatagate wa magego mangi meri especially riu haha maya magego ma mitheko na mahambere magego mari makana ta maenda go collapse ta mekwenda gwikora iritire na riri ringi imahane omomeri ni metirite magathondeka gatera yango hau gatagate gatera yango kauri ni kagiaga kindu kihana tari kindu permanent kiingira hau na gikana niho kirikaraga na ndu mecia ni igego mundu akahiwa kwiyoria ati riri ni igego kana gatwe kau ka mundu ucio gataigua kanyamo kau iguo takonaga ko hindu ngwiciria ni giko kiu tuona gihana uguo etagwo tata kana calculus ki ndagitari kore kimaanisha kahiga kahiga ka minerals iria ciumite mwiri ithamata-ini na andu ni magia tuhiga tu nginya kidney-ini twetwo kidney stones kana biliary duct stone ni kahiga ni kagako kanyitanite tukemi tuma minerals tuingi muno riu kanua haha thiri ni tuona giko kiu muno ni undu wa mata to mata ni mapulaga hetagwo pulling ni guco ni tagwo kakademu haha thi mata mau ri ni moka na matungana hau magapul tari gapul ka mai magego maya mathi ma mitheko ri nimo makao mahana karuthingo ga pulu iyo na riu ri minerals nyingi cia kanua kana giko gigibomu ri ni kienda karuthingo gitingi bomu mata-ini gatagati tondu gitigũkorwo na stability koguo giko kiu kana tu components twa giko ni tu bacteria tu minerals tu food particles twendaga handu hena ruthingo na ni magego mareha ruthingo ru na nikio kaingi mundu akigia giko magego anjagia na magego ma mathi no twenda andu muno wa kinya magego ri ukirora gacicio-ini no gathamia kanua biu ukainamia uthio karora na hathini haruri mirukomagira etagwo na hau thini hetagwo lingual surface nyondo aritwa tongue warora na hau ni ukuona tunyamu tukwamiriire igego haria thi no kagiria gutukinya ringi ukainamia ukona tutirauma o utengere muno uke tuguthambia tondu tu ni tuo kihumo gia giko tu ni tuo twetagwo tata kana calculus na tuko tumite ni tagathimiti ni takahiga okugutiganya mongigwithia na tikanya mungiruta na mukinyi aca gatiumaga actually ona andu aingi ni ganene ha muno nginya andu makaiguage na rurimi makauga ni igego ria uria nyuku no weri ndararorwo ni rangi wa kanyamu kau ri nduratwarana na igego gutiri hindi kahanaga igego gako ke na rangi wa brownish kana cream na gaikaikaraga kanja gutwika black na kana green no ni gacenjia rangi biu no kona ki brown kiu ni kiriku tari kindu kigacu tari higa kau getagwo tata na ungiona mundu ukurukite magego riu haha meri makoragwo ati giko kiu nikio kiraingihire muno na nitugire giko gioka kinini no kwehera kiehagire igego meri magego meri magwa ri na marutwo ni giko ri no na murimo ri andu na thira condition ya giko ndina thira no kwa mundu ucio magikauma meri ni kuga ndathia guthambio ni ndagitari koguo ri atigagirwo giko riu gikietherera kundu kungi gwa kwinyitirira na magego mau mangi meri mauma matigwo mwena-ini ri na makanjia ku drift makigeria kumuhingira ka gap kau ni makao magikiguira mundu tha makona reke tunyitane tugomane haraugire magego tumanyitirire maina mogu hanini ri nakio giko kiria ri gigakura kuma miena gikora atari kwinyitirira kindu gioka gigistakagwo over the other gigoka kiumite miena yeri gikanyitanira hau undu ucio mahitia make no ati ndokaga thibitari guthambio gaga kura riu gagoka gakahinga gapu yo mundu akauga atiri hani haraumite igego no tha ici akonda ari igego ringi ona andu aingi riu ni kurigwo meciria ni igego ringi ri hau no ni giko pure riki hau na giko kiu gitinoka na wega kina uru muingi muno kwanja tondu riu kirenda gukuruta magego mangi meri koguo finally ugukorwo nduri na magego mana wakiria mana ri mangi matingiinama mauga riu nae riu ni uturikire muno matigao kuria mari riu mane gutigagia undu uri rutaga karurimi wega muno ukiaria andu karume gasinika gokona atigwete tuna ni gagiukire anaje muone kama makiaria mari stylish muno no tukariganwo ni ateaga sound imwe koguo no muiguaga ai kana na hota go pronounce ya rai ndu rurimi rutima
kuma hau ruka ruhetukite riu rungitiraniriria rurute ara koguo atiko he hatheke na mundu ucio riu nionekaga from far nionekaga ndai na magego unfortunately kaingi mundu ucio akoragwo aikengetie tumiaka na ni akorwo atunetwo mind ni ari angi ati riu ni gukura wega riu ni urakura na gutiri maheni makirite mau ati ni wajia gukura ni nduragitirwo nginya cucu ndwagirwo gukona riu wi sawa ni uru muno reke andu mende gwitagwo cucu mena magego mothe ki andu ona twana tunini tucucu twao ri ni tumakaga kuona cucu wa mundu agitheka ndai ona ni turagia meno irie nda waku andu ni matukora magatwira kana kwa ka njuririe muno horo wa mayo maya nginya ndirona njuke riu no twende andu mokage tene ndugetere gacucu gagakuria na ndugetere magego mau makamba kuma uka o tene uriri urarora gacicio ukona he tunyamu tukwameire ha na tuthia riu tukurite tugathie nginya makamburu-ini mwena wa iguru mundu arora na iguru akona kuria thutha ri kuhana tunyamu tucoretwo tuiro na tutu giko kiu giukaga gathambio na magego mau tikuma mekuma ni kumiriria mekumiriria iko with the opposite ndo meciragia giko gikurutwo riu mamunyuke mothe magaikara na kio riu magego makamunyuka mothe itwenda kumera kotangi ukothambio utestithio rio yaku ya atine kumunyuka mekumunyuka na waikaikane ukurealize hai ona magego makwa makire ho na ni momuriru na matiumaga ona gutire kundu meguthia riu ndagitari ni weka wega muno ni tondu no watuhe githomo gia bata turauga atiriri kirira kiria gikuo tutingikigomania giothe na muthenya umwe ni undu wa gitumi kiu utuhe namba ya kuria thibitari ira tungihura ni undu wa maundu mangi maingi ona ningi twirire haria specifically exactly haria thibitari ukoragwo rungi niguo thibitari itu itagwo Shine Dental Clinic handu hamwe tu haria barabara-ini ya Jogoo Road wahetuka City Stadium ikurukite turathie na Donholm nduguthie muno ni ukuona nyumba itagwo Jogoo Road Plaza kana petrol station itagwo United Energy ndugo guo nigetha andu matige gwikora kundu marahenio nikuo ona angi ni manajira mathire mahenio mero ndagitari ni aumire hanini na akoragwo guku no na ni ndemablema ni kumoria we ni uthomire handu handikitwo Shine Dental Clinic tondu riu hau niho mehia maku mambe aikondu nathoma ritwa Shine riu umenyeri utithwo gwethaga koguo Shine Dental house stage itagwo Maziwa nyumba itagwo Jogoo Road Plaza na mundu angenda no atuhure thimo ya 0710 860006 ne 0710 860006 Shine Dental Clinic ona ni kwa Facebook ungigira kuni ugukora Shine Dental Clinic Google Map tondu ni cio riu andu marathie nacio ungimehinya tu andike Shine Dental Clinic iyo ndigagutwara handu hangi igukurehe Jogoo Road na kuige hau faraini na turi hau faraini na mutigetikire kuhenio na guthondekwo ni quacks makita ati ni ithwe tondu damage area ikosagwo na ku mundu wa ignore akauga igwiciria niho haha damage area kagwo riria agacoka gutwetha imukostaga maita 10 ku repair na twakimuria kotaki hura na beria ito ya wabici na ni twakimuheire ya 0710 860006 ona ungiahurire urite na hau ri tungiakuia ihi tutaragikuona ugituhurira uma tukwirire koguo andu metikire gufuata tu directions wega tondu andu ingi ni mokaga gutwetha na imwe makakiura uguo no riu aria mahitagia ni guthie kuingirwo haria wagikorwo kahenio andu matige gwitikika kuhenio at this time and age. That is right. Acio ni mundu gwitwo Dr. Peter Irungo akoragwo kuria gwitagwo Shine Dental Clinic makoragwo kuria matura-ini ma Jogoo Road toigwa wega muno ndagitari wacoko tugeithanirie tukugeithania thank you riu tuna ndagika citigarite 5 mbere ya thaa 1 hwaini mohoro-ini maitu ithari kihanda bunge ya bururi ne hitukitie ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu rungu rwa urangiri uregani munene ma wa abunge mung'ethaniro namba ya ciana iria ciragwatio murimu wa mukingo ni aciari acio kuongerereka tabarĩra-inĩ yo tauku umuthi tukumurika aria maragunĩkire nĩ bajeti ya mwaka ukite wa kigina na aria marahatĩrĩirio nĩyo macio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwainĩ thaa 1 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa
asa tiriri riu tuna ndagika 3 citigarite mbere ya thaa 1 hwaini niguo thiini wa ndagika icio 3 ri ndikiuka ni ukiri na undu tugugitigitie nie undu wa tugutigitie ri ni tukwihariria nie nawe one ni ndenda tuthie kwa Dr. Irungu one twikirwo magego ma thahabu na hindi wengi Dr. Kari ni agatura kana igego runi riega iria kiria riri andu mekiraga haha ya gethekia hiki ni ko ni igego ru ndetari igego ru ndiriendete tondu ti natural yo no kono uthakari ni njugaga ndi ngwiciria mundu no athakare handu hangi kaba na wikire mugathi ukuruta hwaini no ndugathukie igego riaku permanent wikire kana karahenia tondu gatigiko kahana natural muno no mundu angike insist ri na wina mbeca ri ni ugugikagura no ni kendaga githondeko ni professional to inge tukoro kuo ri andu mekira gwaga kameraniria na ngima kaumire kana kangi gakairia riri kini ona tungiingira andu merore wega ri tuko twi shapeless ungi compare na magego mau mangi ukuona gaka kahana atia tari kaburoko negatega biru uri gekiritwo riri ikaneneha haha kana inini no gati na shape ino ya muthece kena kaburoko na kaneneha gukira magego maku mauthe na kauma ri ni gatigaga igego riu ritari na rangi uria to ni rigo ni uthegethetwo kaingi matikiragwo ni professionals no nyende kwira andu tutigane na oko nduri na igego ri ikirwo igego ri na rangi wa kawaida wa magego tooth colored material ati ona urari andu maraigwo ndirona ta ina kinguru haha igego ri ramerire ku igego ri raumire nako ndukijikirithie maya mundu wako ara ndukiri na ciana nyingi urathomithia tani memena no menye matiga ni Dr. Irungu na timu kukimugana tondu ari haha ri tungiaragia nawe atiriri riu njuguna ni ndirenda twambe tuchwachwe tuiruke thank you muno muthikiriria asante sana ni undu woguo twatwarana Ngai akurathime muno atukinyaniria tugacemanio ha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimio umwe wa koroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu ugie na mahinda mega. Bye bye. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Bunge ya bururi nihitukirie ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu rungu rwa uragani munene kuma kuri ambunge ya mung'ethaniro. Namba ya ciana iria ciragwatio virus cia murimu wa mukingo ni aciari acio kuongerereka guku bururi-ini na tabarĩra-inĩ o ta ũku tũkũmũrĩka arĩa maragunĩkire na bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna na arĩa mahatĩrĩirio nĩyo. Reject this finance bill in totality, and that's why we are going to be voting no. Will as another opinion say aye? Will as another opinion say nay? The ayes have it. Tuache porojo na propaganda na fitina nyingi na matusi ambayo hayana maana. Ni twikuagirwo tuicero cia thirikari na muno ni andu arĩa matendaga kuhingia watho acio matuhuraga muno koguo tutiaga gwitwo icero. We are having 24% of the new infection being attributed to mother to child transmission. The Employment Act is very clear. Yes. Work of equal value must attract equal remuneration. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ hĩtũkirio nĩ mbunge rungu rwa ũregani mũnene kuma kũrĩ ambunge a mwahũ wa mũng'ethanĩro. Na ndereti hĩtũkirio na mogarũrũku marĩa marendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri marĩa mwahũ wa thirikari ugĩte nĩ megũteithia kũnyihĩria Kenya agĩkĩro gĩa thĩ mũrigo wa magoti. Na tũrĩa Mũrikitũ Sam Njuguna aratarĩria mogarũrũku marĩa mekwendekithĩtio nĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩ mateanĩirio nĩ Speaker Moses Wetangula akiuga matinarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩwatho.
Igeria ria ambunge a mwaho wa mung'ethaniro gutemania mendekithia ma mogaruruku ndereti-ini ya watho wa kigina ni rihotomirio ni spika wa bunge ya bururi Moses Wetangula akiuga ambunge acio matigana kurumirira watho hari gutemania mendekithia macio. Wetangula akiuga ambunge acio mekubatie gwitikaniria na kamite ya kigina hamwe na ministry ya kigina kuringana na watho mbere ya matemanitie mendekithia mao. I'm a facilitator. Where you offend the law, again my hands are tied. And Robert Mbui, I even placed a call to you and told you this. That is the law. The law is not necessarily reasonable. The law is the law. Na thutha wa igutha riu mwerekera uma o umwe tu o gicibao kia ndereti iyo gikinyitwo mbaru ni ambunge na riendekithia oro riothe ria kamite ya kigina ona rio rikihituka. I now put the question, members, that clause 2 be amended as proposed by the chairman of the finance committee. Will I have another opinion say aye? Will I have the controversy say nay? The ayes have it. Ambunge acio magitabaniria icibao imwe mogaruruku maria muikariri gite wa kamite ya kigina Kuria wa Kimani na mutongoria wa aria ingi Kimani Icung'wa maugite meguteithiriria gutigirira gutire igoti riongererwo mu Kenya. Hamwe na icibao iria itabanirio mogaruruku ni igoti riria riratanyitwo kugathikwo thimu-ini iria irarehwo kuma nja wa bururi guthengio kwa igoti kuri irio cia mahiu gatagati-ini ka mangi. The wording on this particular clause, Honorable Speaker, could have been interpreted to mean that M-Pesa services would be subjected to further tax, Honorable Speaker. People of Kenya say they want the status quo. Even if you are filing the return, you don't have to file in January. Therefore, by supporting this and voting yes, I am agreeing with the public. Ambunge a mung'ethaniro magikumithia thirikari na njira nene ni undu wa kwendekithia icibao icio makiuga ni irahaka ndaka bunge ya bururi. That the majority leader can purport that they are doing young Kenyans a favor while it is indeed them who had put this punitive provision in the finance bill. This element of tokenism, and then you say you are doing a favors to Kenyans. This is undermining the intelligence of people of Kenya. Riu mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto niwe wetereirwo akorwo akigathika ndereti iyo kirore na niguo ituike watho. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Na hau kabere atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Justin Muturi ni meguikite ritana kuri ambunge makimuria mateanirie ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu. Igikirani na andiki a mohoro atongoria acio maugite ambunge aria maikirie kura ya kuhitukia ndereti iyo ya mekuingira mabuku-ini ma atongoria aria magire kuhingia wendi wa muingi uria wa mathurire. You are not elected to be a rubber stamp. When you vote to approve 28.4 billion shillings free day secondary capitation shortfall, you vote against the children of the poor. When you vote to approve an 11 billion shillings hole in SHA, you guarantee that the next Kenyan will be turned away at a hospital gate. When you vote for 16% VAT on M-Pesa platform fees, you tax the only bank most Kenyans have ever had. And when you approve a fiscal deficit of 1.11 trillion shillings, a statutory breach of the PFM Act, you are not building this country. Make no mistake, history will record your vote. Na mwandĩki werwa Mwangi nake nĩ amũrĩkĩte arĩa magunĩkĩte na bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna hamwe na arĩa maraigwo nĩ mahinyĩrĩirio nĩ bajeti ĩyo ya mwaka wa 2026-2027. Thirikari cia matura nĩ imwe cia iria cirakorirwo cigithukĩrwo kĩgĩna kĩnene harĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kũrĩa cirathukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 495.5. Mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Stephen Gachie akiuga atĩ ona thengia ya kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩnene ti kuga nĩ gũkuonekana ũthii mũnene wa na mbere ya mbeca nyingĩ cigũthiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara. Thirikari nĩ yaheire kĩgĩna kĩnene harĩ kaunti, no tũcoke twĩtĩkie atĩ no kĩoneke kĩrĩ kĩgĩna kĩnene no gĩthiaga harĩ the functions iria cia devolvirwo. Imwe yao arĩ health kana mathibitarĩ na gĩthomo kĩa ICD na sector iria ingĩ agriculture, maĩ na maũndũ marĩa mangĩ. No tũmenye ona tũgĩkũngũyagĩra atĩ kaunti nĩ ĩrawinire kũheo gĩcunjĩ kĩnene kĩa budget over 60% kana over almost harĩ kaunti nyingĩ over 70% ya gĩcunjĩ kĩu ihetwo nĩ thirikari ĩtwaraga
harĩ the recurrent expenditure mishara. Athiĩte na mbere na kuga atĩ onokorwo gĩthomo nĩ kĩrongereirwo mbeca, nyingĩ ciacio cigũthiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara, kwandĩka arutani, rĩrĩ ciana nyingĩ cikũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia HELB na gũkorwo cikĩgũmĩrwo nĩ moritũ ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Bajeti ndĩnahota gũkinyanĩria kũhe rũhonge rwa HELB mbeca njiganu, koguo nĩ gũkorwo na makiri ma magana ma arutwo makũrũmwo nĩ kũ access HELB, harĩa aciari magũcoka mĩhuko nĩgetha gũkĩfund gĩthomo gĩa ciana ciao. TSC is the biggest winner nĩ ũndũ wa gũkĩrĩha arimũ na interns nĩ ũndũ wa macukuru marĩa public. Na rĩrĩ thirikari gũkorwo ĩgĩkomba kĩna kĩnene gĩa gũthinga mahoro ma bajeti gũkũ bũrũri-inĩ, ndagĩtarĩ Gachie augĩte biacara nyingĩ nĩ cigũkorwo na ihinda iritũ amu mabengi maingĩ makomba kũhe thirikari mweke wa mbere na kũmĩkombithia. The budget ya 2026-2027 nĩ iratũma finance bill ya 2026 yongerere magoti nĩgetha ĩgerie kũngania bilioni 120 nĩgetha ĩhote gũkinyanĩria budget. In conclusion kuga thirikari nĩ ĩrongerera nĩ iretha mĩeke ya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia, na mĩeke ĩyo nĩ gũthiĩ kũhotomia kana kuongerera the cost of living, na nĩ ikigena pressure harĩ purchasing power andũ maremwo nĩ gũkĩgũra. Mayamũkĩte rĩrĩa aikari mwena wa Gatũndũ maugĩte honge iria cirĩ na ũritũ mũnene mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya ta gĩthomo na ũrigitani citigakorwo cikĩcerithĩrio kũrekererio mbeca. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkoretwo na complaints, mathibitarĩ mamwe matirakorwo na ndawa, especially mathibitarĩ maya ma level 4 level 5. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti yo hamwe na iyo yuma hau kabere ciĩgiĩ bajeti ũndũ ũmwe na watho kana ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩcio cigũtũthondekera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa mũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria arĩa magunĩkĩte na bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo na arĩa maraigua hihi nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩyo kumana na magoti marĩa hihi mendekithĩtio nĩ thirikari makorwo makĩgathĩkwo. Oguo wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhungura wega nĩgetha tũmenye nĩa marahinyĩrĩrĩka, hihi nĩ mũkenya wa kawaida ũrĩa ũraigua nĩ ongereirwo magoti, nĩa mateithĩkĩte, nĩ onjoria a mũthemba ũrĩkũ maraigua nĩ mahinyĩrĩirio, na nĩ atĩ hihi kana nĩ mendekithia marĩkũ magĩkorwo namo kũrĩ thirikari, ona thengia gũkorwo atĩ watho kana ndereti ya kĩgĩna nĩ hĩtũkirio naguo rĩu yetereire o gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president nĩgetha ũtuĩke watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2026, na ũguo wambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Magoti marĩa mekĩrĩtwo matirĩ hĩndĩ marĩeherio, rĩu mũndũ no akirĩrĩirie nginyagia mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna harĩa hihi maũgarũrũku mangĩgĩtabanio bajeti ĩngĩ ya thomo na watho ũngĩ wa kĩgĩna ũgĩthondekwo. Ĩrĩ tũgĩtigana na icio, namba ya ciana iria ciragwatio virus cia mũrimũ wa mũkingo nĩ aciari acio nĩongererekete mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100, kĩrĩa nĩ ciana 3,396. Na tũrĩa mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ndari njerũ kuma kũrĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na virus cia HIV bũrũri-inĩ NSDC cionanĩtie gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ 100 kĩa ndwari kana kĩa ciana iria iragwatio virus cia mũrimũ ũcio ciumanaga na aciari acio kwaga gũthiĩ kliniki wona marĩkia kũheo ciana icio. Riboti njerũ kuma kũrĩ kanjũ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria harĩ kũhũrana na gũtambia na gũtherema kwa mũrimũ wa HIV hamwe na mĩrimũ ĩngĩ NSDCC yonanĩtie kũgwatanio kwa mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ kwambatĩire mwaka ũyũ na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100. Riboti ĩno ĩkĩonania kũrĩ arĩa magwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 38 nĩ ciana nini iria cirutĩte mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ manyina mao thutha wa gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa aciari gũtiganĩria ũhũthĩri wa ndawa cia ARV rĩrĩa marongithia ciana ciao. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa ciana nini nĩ ciagwatirwo nĩ mũrimũ ũyũ thutha wa manyinao kwaga ndawa cia ARV rĩrĩa marĩ aritũ, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 magĩciaga hĩndĩ ĩrĩa mongithagia. Douglas Bosire nĩ abithaa mũnene wa NSDCC. We have realized that we are leaving children behind, the mother baby pair at the time of pregnancy, the time of delivery and the time of postnatal care. We are having 24% of the new infections which occurred in the year 2025 being attributed to mother-to-child transmission, vertical transmission of the virus. Chief guest, we are very happy with the Every Woman,
every newborn, everywhere strategy, because it will capture this so that we can capture them early and avoid them getting infections. Oho riboti oyo ya NSDCC yonanitie gatagati ka andu 13,936 aria magwatitwo ni murimu uyu, gicunji kia 41 ni mbeu njithi. Ndeto iria itumurite wagagu wa kwambatira kwa murimu uyu gatagati-ini ka mbeu njithi. Minister wa ugima wa mwiri bururi-ini Adan Duale augite thirikari na ministry ya ugima wa mwiri ni ithiete na mbere na gutacukia makinya ma guthomithia muingi uria mabatie kwigiriria murimu uyu. We must acknowledge that important challenges remain. Kenya still records approximately 14,000 new HIV infections annually, including more than 3,000 among children. At the same time, people living with HIV are living longer and increasingly require more integrated services that address non-communicable diseases. Kaunti ya Nairobi niyo itongoretie hari andu aria mari na murimu uyu wa HIV, hari andu 189,640 niyo magwatitwo ni murimu uyu, guku na andu 1,516 makigwatwo ni murimu uyu. Ona thengia wa gukorwo atumia aingi niyo magwatitwo ni murimu wa HIV, riboti yonanitie arume aingi niyo marakua kumana na murimu uyu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Magana ma aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa UHC nĩ matabanirie mũrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi makihinyĩrĩria thirikari ĩmandĩke mawĩra ma gũtũũra gwĩkinya mweri wa 7 mwaka ũyũ. Na tondũ mwandĩkĩtwo ina wa kamũkwa aratarĩria, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte mathĩna ma arigitani acio momanite na ngucanio gatagati ga kanjo ya magavana, kamiti ya guthingicira mishara ya aruti wĩra muingi SRC hamwe na kamiti ya kwandika aruti wĩra muingi PSC. Makeria na andiki a mohoro guku Nairobi, ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩrehete hamwe ciama ciothe cia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, maugĩte thirikari ĩigĩte keheri-inĩ bilioni 4.9 cia kũmahe kandarathi ya mwaka ũmwe mũgarũ na kĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa kũheo kandarathi ya gũtũũra. The Employment Act is very clear. Yes. Work of equal value must attract equal remuneration. Yes. We have not been getting equal remuneration. The monies for the UHC were factored as a condition on what? Grant. Same condition on grants. Are we conditional on grants? We are not conditional on grants. We want that money. Amaikari wa baratha ya magavana, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi augite thirikari nene niyo yagararite uiguano wa hau gabere wa gubangira kigana kiu hari igai kuri thirikari cia matura, akirota thirikari nene ni kwaga kurora mabata mao uria kwagireire. The money is there, it is assured, and it will be passed by the successive Senate every single year. Why can't you absorb these young people? You know, we should not allow these people to be left hanging because health is a devolved function as per the fourth schedule. Munene wao maseneta marenda thirikari gutumira igai ria ciringi bilioni 13 na kwandika wĩra aruti a wĩra acio na kandarathi cia gũtũũra, ikiririkana wate marĩkirwo mwaka-inĩ wa 2019. Maya mothe mahanĩkĩte rĩrĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale anyitĩrĩire atĩ mĩario nĩ yambĩkĩtwo nĩgetha gũkinyĩra kĩhonia gĩa gũtũũra. All the 7,789 staff will be transited into permanent and pensionable terms. And this morning we had a meeting, so we have a small issue to resolve administratively between us, the Council of Governors. Arina mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ okĩrĩirie ng'etheri yake akiuga matikoretwo magĩkũrana wĩra ũrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩrutĩra mũingĩ wa bũrũri. Akiaria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na iria, President augĩte ũtongoria mwega hamwe na mĩbango mĩkinyanĩru ya ũthii wa na mbere nĩcio iragucĩrĩirie kĩgomano kĩu gũtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Akiaria hindi ya kuhinga kigomano gĩa 11 kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na iria gũkũ Mombatha, mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire ang'ethanĩri ake akiuga wĩra wao no irumi na kwagĩra mĩbango ya thirikari gĩtĩo. Tuache porojo na propaganda na fitina nyingi na matusi ambayo hayana maana. Tuwe na mpango bana, tuwe na sera. Hivyo ndivyo tutakapopata heshima. Ukiangalia katika vyombo vya habari huwezi hata kujua kwamba kuna conference kubwa ya kimataifa inaendelea Mombasa. Kule kwa vyombo vya habari ni matusi, fitina na vitu mambo madogo, lakini sawa tu. President akiuga kigomano gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩte rita rĩa mbere Kenya kĩhanĩkĩte nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega na mabũrũri ma nanja kwenda ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Haya mambo yote hayafanyiki kwa mzaha ama kwa bahati ama kwa makosa. Yanafanyika kwa mpango na kwa sababu dunia nzima iko na heshima na ile kazi tunayofanya kama serikali na wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio nazidi kuwaambia ndugu zangu wa Kenya, tujiamini bwana, tuamini taifa letu. Hamwe na ũguo president akĩruta rĩtana rĩa ũnyitanĩri nĩguo kũhũrana na gĩko kĩa iria-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhotomia wonjoria na ũtonga wa maĩ-inĩ. We must find new and bolder ways to mobilize finance, deploy technology and innovation, build capacity and make our existing ocean frameworks work together rather than apart. The cost of protecting the ocean cannot keep falling on those who did the least to harm it. Ujumbe ũrĩa wĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ naguo kĩruta rĩtana rĩa mĩtaratara ya kũhũrana na ũthũkangia wa iria ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtonga na wonjoria wa maĩ-inĩ. We are strengthening solid waste management systems, improving wastewater treatment infrastructure and promoting circular economy approaches aimed at reducing marine litter and protecting ocean health. As host of the 2027 Our Oceans Conference, we will bring that lived experience to the table, grounding global discussions in real experience and practical solutions. We have transformed shared concerns into concrete commitments, building resilience for vulnerable coastal communities, advancing climate research and capacity building, mobilizing ocean climate finance, and strengthening maritime transport systems that bind Africa to global economy. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ atamanĩtie mwerekera wake wa kĩũteti ũrĩa ũratũmire atacũkie ikinya rĩa gũcoka gwake mũciĩ mwena wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa thikũ 45 thutha igoti inene gũkindĩra kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya Senate. Arĩ thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, Gachagua nĩ acemanirie na ateti na atongoria arĩa maramatha iturwa na tigiti wa kĩama gĩake kũrĩa amatarĩirie kandi igĩrĩ iria aigĩrĩire metha-inĩ gwetha mũrirũkia wa bendera ĩmwe yao arĩ kuha aruna ake a mũng'ethanĩro kũmũnyita mbaru kũrĩa nayo ya kerĩ arĩ kũnyita ũmwe wao mbaru angĩkorwo ndama yake nĩ gũthata. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na cikaro cia wa Munyoro na ena riboti ĩno. Thutha wake kũhagũrwo ta deputy president wa bũrũri ũyũ nĩ mbunge ya Senate na akĩhera wathani-inĩ hinya wake wa ũtongoria na ũteti wacokire wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gĩikaro-inĩ na atongoria arĩa maretha iturwa na kĩama kĩa DCP gwake mũciĩ wa Munyoro, Rigathĩ Gachagua augĩte atongoria a mũng'ethanĩro mekũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra President William Ruto ndanaiyũkia itĩna rĩngĩ rĩa wathani. If Rigathĩ Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. This wanton theft of public funds, I hear Ruto and the Kalenjin mafia around him wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko. Augĩte arĩ na kandi igĩrĩ, ya kare ĩrĩa ya kũyendia kũrĩ aruna ake nĩguo mamũnyite mbaru, gũkũ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ya kũnyita mbaru ũrĩa ũkamũrwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. In case Rigathĩ Gachagua is not able to persuade his colleagues and the formula that will be applied to pick the single presidential candidate does not favor him, then Rigathĩ Gachagua and his supporters will have to back somebody else. I will need your mandate to enter into that discussion. Oho nĩ akũmithĩtie President William Ruto akiuga atanyĩte kungumia kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 6 kũgerera bajeti ya nyongerera rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna ũtigarĩtie ndukũ 12. Towards the end of the financial year that ends on midnight 30th June, William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion through confidential expenditure. That is money that will be drawn in cash. It's only remaining 12 days
Huyu Soprano ameweka 200 million. Rigathi Gachagua akiuga abunge kuma kirima aria matanekinya bunge-ini hindi ya ndereti ya watho wa kigina ni aria marenda gukenia muingi, akiuga kiria kimetereire mwaka ukite ni rucamio rwa muingi. Ruto allied MPs from the Mount Kenya region are absenting themselves because they want to please Ruto and they want to please the people. There is no neutral position in this matter. You are either with the people or with Ruto. So we want to tell our people, those MPs from the Mount Kenya region who do not go to parliament, those are against the people and they are with Ruto. Augite kugerera micemanio iri agukorwa gitabania thiini wa nduku 45 ciokite niyo ikaheana mwerekera wa utongoria wa bururi. It is in this same place that we shall strategize and agree and successively market and win and have the 6th president of the Republic of Kenya. Hadini Hinoro FM kumaka unte ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Mwikuiro wa njoragano mwena wa Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu riwe guthie na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Githurai niguo kuhe mweke maabitha a borithi gwika uthuthuria makiria. Charles Maina arekwirwo gutheca na itimu na kuraga mutumia wake nduka-ini yake mwena wa Mwihoko na gucoka gwitharira mwena wa Kayole guku Nairobi kuria araikiirio ngono. Moses Gige ari na uhoro cio makiria. Kuringana na komanda wa borithi ceceni-ini ya Githurai niwe Morris Odanga ni ati borithi ni mahithukitie itimu riria rirahuthikire hari ngero-ini ino na riu mwikwirwo ni guthie na mbere na kuhingirwo ceceni-ini ino uthuthuria ugithie na mbere. The reportee accompanied by another person namely Sarah Nduku came to the station reporting that they had occurred a murder which they suspected to have been inflicted by their father within a shop which was being run by that mother of theirs. There were blood stains and a spearhead was recovered believed to have been used to commit that murder. Kurekwirwo Charles Maina athecire mutumia wake na itimu nduka-ini yao mwena wa Mwihoko. Giko kiria gikumithitio na njira nene ni Diana Kamande. Giko giki kirekekire mwena ucio wa Githurai ni giko tutangienda ukana keigua ringi na ciiko ici ni ciongererekete muno na nikio turoria andu aria me kihiko-ini. Angikorwo ni urona kihiko giaku gitiraruta wira woi ndukagere mundu ukingero. Diana na uria ni muhuraniri wa ihoto cia umundu agiuria andu aria mari kihiko-ini matikae gwitigira gwithara riria mono gwati. Haro ici cia kimucie ni iratiga andu mena nguraro nyingi na kwaria uma ni ati andu ni mathiete na mbere na kurwara murimu wa meciria na andu ni maregete gukinya handu ha ku accept na undu uria wi bata ni atiriri tutige kurora society ati ni ndauma kihiko-ini andu mekwaria maugi atia njiraga andu mekwaria muthenya umwe uyu ungi uke topic ingi matige kwaria no kaba waragirirwo wi muoyo gukira andu maragie wi irima. Ino ni ceceni ya Inoro FM Githurai Ruiru na nie njitagwo Moses Ngige. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungiire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari nĩ thiĩte na mbere kũgathĩrĩrio nĩ ũndũ wa kũiga mũbango wa gũtigĩrĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi nĩ wathiĩ na mbere kũhingio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Amwe a aikari marauga atĩ kũhĩtũkĩra waki wa nyũmba icio ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Railways na Pioneer, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahotete kuona mawĩra. Thaa ici tũracokeria thirikari ngatho nĩ tondũ wĩra thaa ici nĩ mũingĩ. Ũngĩrora Pioneer Block kwĩna ngoroba nyingĩ, ũngĩrora Railway, ũngĩrora kũrĩa kũngĩ, andũ nĩ aingĩ mena wĩra na andũ nĩ metĩkire tũke tũrute wĩra. Hau kabere mbeũ njĩthĩ amwe arĩa marutaga wĩra wa waki wa nyũmba icio cia raithi kaunti-inĩ ĩno maugĩte atĩ mitorire yao nĩ ĩrĩkĩtie kũgarũrũka na ũguo makoria mbeũ njĩthĩ matigathure mawĩra. Ayuthi aria twona aingĩ mera atiriri nĩ matige kuga gũtirĩ na mawĩra. Mũndũ nĩ etĩkire kũnoga ndũgaikare ũrenda kũrĩa cia raithi. Wetũma na ũhakikishe nĩ waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũkorwo wĩna kĩndũ gĩa kũigĩrĩra metha igũrũ. Our Excellency the President nĩ ageretie mũno gũtũteithia ithuĩ ta ayuthi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Narok County nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kwanyu?
Muingi wa kaunti ya Narok nĩ mahoetwo metikire kunina kaimana unduire uria uhetukitwo ni mahinda undu uria uhoetwo ni mwarimu munene wa thukuru wa iritu wa Engare na Rua kuona thukuru uyu utigitwo na arutwo 53 ni undu aingi maticokaga ni kuhikithio kia hinya undu uria unyititwo mbaru ni Frederick Njoko kuma ruhonge rwa AMREF. Hapa ni mahali sina wasichana. The whole school that is sitting on over 100 acres of land, and with all the resources I am only having 53 students. Ningetaka to sensitize the community kwa sababu unakuta kuna hawa wasichana in the community, they are not in school, wengine wanapeanwa for early marriages ilhali shule iko hapa. The fact that these girls wametoka community ambayo it does not really value the education of the girl child. In 2021 population of course ilikuwa zaidi ya 300 kuelekea, lakini saa hii we are talking about 53 children in a whole institution like this. Andu-ini haino roki mrutio kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Amaya muture no ithiete na mbere na gukorwo ekibinya muingi guku muingi ugitarĩrio rakorwo giukira mathaini ma kiroko na mbeci iria rakorwo githukumitira korwo ikingira na uria kurakorwo gukiendekana o bamwe na miciko wao. Simon Karinge thiaka wito ne nganga tayari kuma gatono gutena wagiriru indo ina goro nondu andu ngari ino rathi kugira waru na gukui iroka na mbeca nyingi muno. Omothio matatu irathukuma 15 ikanywa 12 igatia 3 na makanga mwana gatio na 2 garama ya muture nayo maneto rituheire piu ni tari muthira tutangia kana gakere ndira murige tukaheage ndui kariria mahiga turikahe andu ko muture ni ngori tuhirio kinyanga sibu ya komira na utiniria gitangari guku magithi na mbere na gutarĩria mathina mao ni mathingatite thirikari itigakorwo ekiriro ni wira uria yagiru ni gukorwo ekiruta riu nyendagia kahua andu andimendagire ciringi 10 na ndakwira ngaigima matirona nginya 10 riu ya gukuriha matinga ya mokire magikua mirwa bakarotie ndigagwa atiriri nikakwathire ate ni maguta mathirire kana ni contractor erirwa mbere site rivotera ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwa Johnson Mureithi. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Aramithi ya kiumia githiru budget ya ciringi trilioni 4.8 ni yathomirwo ni minister wa kigina John Bandi na ni mbeca nyingi na gutuika riu kuri na ihoro ria ciringi trilioni 1.1 riria thirikari ibatie kumatha kuria kuruta mbeca icio nigetha ihoreririe itha ni gukomba guku bururi-ini kana gukomba na nja. No muthenya wa muthi ndira tumurike uhoro wigie andu aria kana ni honge iriku cia gunikire na budget yo na njira nene na ni honge iriku ri hihi ciraikorwo cihinyiriirwo ni hinyirirekete kugera budget yo na muingi in general utire hindi ungeteithika na budget tondu andu matikihuthagira indo imwe no ugoithie thogora wa mai kana ugoithie thogora wa maguta no maguta macio matihuthagirwo ni andu othe onokorwo kuri ni makihuthika either indirectly. Koguo in every budget muingi ndwaga gukaya ni undu wa kuhinyiririo ni tondu muingi niguo ukoragwo uri mugunda wa thirikari na nikuo thirikari igethaga magoti. Haya tugitukorora andu aria magunikite na budget ino na njira nene ni thirikari cia matura amu ni ciragairwo kigina ya ciringi bilioni 495 cio ni mbeca njega na no tubati tugicione kana tuigwo ritu wacio kuria matura-ini mathibitari ma rifaro guku bururi-ini twi mathibitari maigano na ma rifaro turi KU rifaro turi Kenyatta ni turi Moi Teaching ni turi Jaramogi na mathibitari matigane ti maingi muno no ni mathukiirwo kigina budget-ini yukite ya mwaka ukite wa kigina ya ciringi bilioni igana rimwe ria 177.2 billion na macio ni mathibitari ma Kenyatta, Moi Teaching rifaro
na nĩgũgwetete ũhoro wa Jaramogi Oginga Odinga na macio mangĩ. Rũhonge rwa gĩthomo naruo nĩ rũrarorirwo wega budget-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, amu nĩ rũrathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 784 ũrĩa itoĩ nĩ atĩ kana nĩ njiganu kũringana na mabataro marĩa marĩ kuo ma capitation, ũhoro wa school feeding program na maũndũ macio mothe, no nĩ cirongererekire kuma na iria ciahetwo rũhonge rwa gĩthomo budget-inĩ ĩrĩa ĩrĩga. Rũhonge rwa ũgitĩri na ũrangĩri, security and defense, ona cio nĩ honge iragunĩkire na mbeca kĩgĩna gĩa ciringi birioni 231.99 na tũrĩ hau harĩ security. For the very first time athuri a nyumba 10 na ti matiko marĩa athuri to nĩ athuri na nĩ athuri na atumia metagwo athuri a matũra nĩ marathukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.9, mbeca irorete gũkinya birioni 4. For the very first time nĩ marĩa mokagĩra o mũndũ rĩngĩ ka stipend ga ciringi 3,000 mweri, nĩ tondũ nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno. No acio nĩ amwe arĩa marangiuga nĩ marahotanire, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo matirĩ makorwo makĩheo kĩndũ, no nĩ marutaga wĩra wa kwĩrutĩra, gũkorwo makĩrutithania wĩra na rũhonge rwa wathani wa matũra na kũrutithania wĩra na maabitha a borithi. Njiguona nĩ matũmagwo nĩ marara errands cia thirikari kana cia maabitha a thirikari, na maita maingĩ matikorwo marĩ andũ ethĩ, ũguo makorwo marĩ andũ anĩaru. Ũguo nĩ ũkuona hihi mũthee waku kana mũkũrũ waku gĩtuĩka atĩ ũkiugua mbu nĩwe ũrũgaga nja nĩgetha kũmenya nĩ kĩĩ kĩna thĩna, no agakorwo ndarakũranwo nĩ thirikari kana thirikari ndĩrona harĩ bata kũmũhe kanyamũ kanini. So ũguo nĩ ũhotani mũnene ũcio, na hau no tũkiuge kwĩragwo mũgala mũue na haki umpe. Hau thirikari nĩ ĩrekire wega nĩ ũndũ wa kũririkana andũ acio. No ningĩ twacoka twarora mwena ũyũ ũngĩ, ũhoro wĩgiĩ mũruti wa igoti kana taxpayer na mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra indo iria ithondeketwo kana indo iria agũraga consumer. Mũndũ ũgũraga mũgate harĩa supermarket, mũndũ ũgũraga mũtu, mũndũ ũgũraga cukari. Mũndũ ũcio nĩ araigua arĩ mũhinyĩrĩrĩku, nĩ tondũ handũ hothe hekĩrwo kagoti kanini ũguo gatindĩkagĩrĩrio end user, gatindĩkagĩrĩrio consumer. Gũtirĩ hĩndĩ manufacturer kana mũhũri biacara angĩtĩkĩra kũhehenga mũrigo wa igoti rĩrĩa agathĩkĩrwo nĩ thirikari. Ona ta rĩu ũguo maguta makoretwo marĩ na goro, mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩka ti ũrĩa mwene ngari ya matatũ, ti mũndũ ũrĩa mwene taxi, nĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra ngari icio cia ũkui wa mũingĩ gũthiĩ kũrĩa arathiĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrahinyĩrĩka nĩ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩhũthagĩra gĩthondekagwo nĩ macini irahũthĩra maguta ta ndithũrũ. Tuge okorwo nĩ tothei wa mĩtu, okorwo gwĩ kũndũ mahũthagĩra mĩtu ya ndithũrũ, ona thitima-inĩ nĩ wona nĩ kũrĩ na mbeca ũrĩhagio hau na tene cia maguta. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa thitima yagĩa goro kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, mũndũ ũrĩa wĩna kĩganda kĩrĩa kĩrahũthĩra thitima tu ũgũkua mũrigo ũcio. Ũguo tindĩkagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa consumer kana taxpayer, nĩ tondũ we nĩ ũrarĩha mbeca, nĩ ũraruta mbeca cia kũrĩha maabitha ya thirikari, nĩ ũraruta mbeca cia kũrũgamĩra budget ĩno. No hĩndĩ ya magoti magathĩkwo, o we wiki nowe ningĩ ũkwĩrwo rike mũhuko nĩgetha kĩndũ kĩu kĩagĩa goro ningĩ ũhote kũgũra, nĩ tondũ mbeca iria ũrarutaga, mbeca iria ũrarengwo igoti-inĩ ti na igana kĩrĩa thirikari ĩrendaga. So acio nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩhinyĩrĩka. Ũhoro wa ahũthĩri a thimũ cia moko na andũ arĩa magũraga indo cia irio kuma na nja, acio nao nĩ andũ marakaya mũno nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩtwo, tondũ gũratuĩka rĩu thimũ wagũra ndũrĩrĩhaga igoti ndĩrĩrĩhagwo igoti ũkiuma na nja, no harĩa wamĩakĩria ũguo hena gĩcunjĩ kĩa 20 kĩrĩa ũrĩkĩrĩhaga. Ũhoro wĩgiĩ national development projects onacio no hutie kidogo, na ndeto ĩgĩtukanĩire andũ mũno nĩ ũhoro wa mitumba traders, tondũ gũratuĩka matinagathĩkĩrwo magoti, anga nĩ agathĩkĩre. No rĩu thĩna ũroka nĩ atĩ mũrigo waku we mwendia wa mitumba ũkĩingĩra kũrĩa port-inĩ, hau nĩho ũrĩrĩhaga igoti rĩa VAT, ndũrĩrĩhaga ũkĩendia. Ũguo rĩrĩhaga mbere ya wendetie, we wendia ũkĩendia ũrĩkoragwo mũrĩkanĩtie na thirikari. Agĩkorwo maita maingĩ ũrakĩhotaga gũkĩendia, ũgacoka ũgabaya returns, ũkaruta igoti rĩa kĩrĩa wendia. Rĩu gũtirĩ thiaga ũguo, nĩ ũkĩingĩri mũrigo waku harĩa ũkaringwo igoti. Ici nguo kana nĩ kũgũra nĩ kwendia ũkendia kana nĩ gwĩkĩra ũgekĩra, ũrĩkoragwo cirĩhĩire igoti. Na tondũ mathaa makwa ti mega, njĩtĩkĩrie ngũmenyithie hwainĩ wa ũmũthĩ tũrĩ na onjoria a nguo cia mitumba kana cia second hand nĩ megũkorwo makĩaranĩria na mwandĩki witũ Jathani Kamau
Ono toko tukiaranĩria na Kenya arĩa marehaga igoti kuma kũrĩa mwena wa Kajiado marĩ na mwandĩkitũ wa Cuka wa Kĩarie. Nĩguo hatara Kenya mbere thome ndũmĩrĩri imwe kana igĩrĩ na ndio kana ũmũthĩ nĩ ngota kuoya thimũ ndirĩgĩte kuoya thimũ ũguo no thome ndũmĩrĩri ĩmwe njoke ona twathikĩrĩria ũhoro wa andũ mĩtumba tũthiĩ tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe. Ng'ang'a kuma Kamuka Figoda, it's only government benefit only to Asha. Hai. Reke tuge rita rĩrĩ matina mũrĩka magoti mũno no nĩ tũramenya nĩ wanjikũra geria gũikĩrio mbembe nĩ ũndũ wa ithurano nĩ mwanĩki wa Mũturi kuma Ndibe Mũkũrwe-inĩ. Thirikari nĩ yaregire kũheana ucio thirikari iranyihia budget ya mabarabara na nĩguo gwitũ cithũkĩte. Barabara ya kuma Nyahururu Boimani nginyagia Caragita ndĩragereka nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Aragwa maũndũ makagĩa goro mũno. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩ Jathani Kamau atũrehere onjoria a nguo cia mĩtumba tũigue hihio woni wao wa gũtuĩka atĩ marĩrĩhagĩra igoti kũrĩa no ti marĩkia kwendia rĩramatwara atĩa. Jathan, karibu sana tũrehere onjoria cio. Nĩ ngatho Jeff Mũnga na tũgaitarĩria hwainĩ wa mũthĩ tũrakĩmũrĩka mendekithia ma mahũthĩro ma thirikari kana nĩyo budget ya mwaka wa 2026 na 2027. Na hwainĩ wa mũthĩ kĩrĩ na David Macharia ũrĩa nĩ mwendia wa nguo cia mĩtumba mwena wa Gĩthũrai 44. Na bwana Macharia nouge budget ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka mathĩna marĩa makoretwo makĩhutia rũhonge rũrũ rwa wendia wa nguo cia mĩtumba. Kwĩna maũndũ maingĩ meyumĩrĩtie ma gũkorwo hena magoti mahithĩtwo ma kuongerera bei ya mĩtumba, na tukirora ũhoro wĩgiĩ biacara ũrĩa ĩikarĩte actually nĩ tũaffectĩtwo mũno na njĩra nene kuma rĩrĩa twambĩrĩirie biacara tũtirĩ twakorwo twĩna ihinda iritũ ta rĩrĩ. Thĩinĩ wa circulation ya mbeca ĩgakorwo ĩ thĩ, wagakorwo ningĩ nginya ona wagi wa indo, ningĩ bei nayo ĩgakorwo ĩ igũrũ. Budget ĩno wa mbere ndĩna tũteithio na hanini, kĩrĩa ĩrekire no gũtũhinyĩrĩra tũhinyĩrĩria, na tũrĩ taendia nĩ tũrakinya handũ tũkaigua hena ũritũ ona tũgĩciria ũrĩa tũngĩka na angĩkorwo mũndũ ena ũndũ ũngĩ angĩambĩrĩria tondũ actually nginya biacara nĩ ĩcokete thĩ mũno. Na Macharia nĩ atĩa wetereire budget ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo ĩgũkorwo ĩkĩhutia mathogora ma nguo ici iria ũkoragwo ũkĩendia cia mĩtumba? Maũndũ marĩa magũkorwo meho nĩ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa mĩthiĩre ya thoko nĩ gũkorwo ĩna thĩna, tondũ ũngĩrora ona okorwo nĩ ona magoti macio matarehetwo nĩ kũrarĩ na magoti ma maguta, na maguta nĩ makinyĩte handũ nginya bia ĩgakorwo igũrũ. Koguo ũgĩthiĩ rĩngĩ nginya kũgũra okorora tũmagera rĩngĩ ona okorwo ũrathiĩ thoko na kuma ngiri ta igĩrĩ ũkamenya rĩngĩ kuma ciringi 300 marokĩra magakorwo marĩ fair. So mwena-inĩ ũcio ũngĩcoka okorwo ningĩ thirikari nĩ ĩgũcoka ningĩ yongere magoti maya nĩ kũgiria nginya rĩngĩ ona kĩrĩa ũrathiaga kũgũra, okorwo wagũra rĩngĩ ta item ta 5 ũgakorwo rĩu wagũra item ta 3, na angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ profit margin ũgakorwo ningĩ nĩ ĩgũcoka thĩ, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo atĩ angĩkorwo kĩndũ kĩna bei ya igũrũ na quality ndĩcenjetie, ũndũ ũcio no mũhaka ũngĩkorwo ũgĩtũaffect na njĩra nene mũno. Na no uge ta rĩngĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo kana marĩa marongoreirio thĩinĩ wa nguo ici nĩgũkorwo makĩnyihia andũ arĩa ta rĩngĩ marakĩgũra nguo ici. Ũguo nĩguo kũrĩ tondũ reke njuge nĩ mekũnyihanyihia nginya customer, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arakinya arawaki na budget ĩrĩa enayo, na budget rĩngĩ okorwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa mũndũ aranaga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Koguo mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ nĩ tũgũkorwo twĩ affected either directly or indirectly, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arakinya handũ agakorwo rĩngĩ aramba kũmiti biru cia nyũmba, biru cia thukuru, biru cia mũtũrĩre nginya ũhoro wa irio na maũndũ matiganĩte. Koguo ũngĩkorwo ningĩ ũngĩkorwo nginya wĩna challenge nĩ ũracũngĩra nginya ũgakorwo nginya wĩna mathĩna ta ma nginya kũrehe nginya depression, pressure ĩgakorwo nĩ ĩraraica tondũ wa mathĩna macio makoretwo meho. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Macharia ũngĩendekithia gwĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria wendia ũyũ wa nguo cia mĩtumba bũrũri-inĩ? Ũhoro wĩgiĩ mũtumba, ndigwĩciria mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũtumba nĩ athiaga kũgũra mũtumba nĩ gũkorwo ena hinya wa kũgũra kana wa kwenda nguo ndũmĩre. Actually mũndũ athiaga kũgũra mũtumba tondũ nĩ ũkoragwo wĩ affordable, na angĩkorwo wĩ affordable nĩ gũgũkinya handũ okorwo athiĩ handũ ha gũthiĩ kũgũra nguo ya 2,500
nä å ramå gå thiä rä ngä kå gå ra nguo ya ciringi 200 tondå we wä na bamä rä ngä mbeca icio nä igå korwo cigä igana nginya å gå gä citå mä ra kå gå rä ra nginya ciana nguo koguo thirikari ko no ĩmenye å rä a ĩrä ngä hutia mä tumba ä kå hutia ngoro nyingä cia andå ingä å ria ko no ä korwo ä ĩnyihanyihie å horo wä giä magoti ĩcoke ĩkorwo ĩ friendly na kwenda nginya kũrĩithi kana kũinua nginya ahũria ya biacara nini gĩtũmi nĩ gĩkĩ andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩno ya mĩtumba ti gũkorwo makoragwo mena ũndũ ũngĩ makoragwo matigĩtie makoragwo magĩetha ũigĩrĩrĩku nĩ gũkorwo atĩ kwĩna ũritũ na thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ĩngĩrutĩka mũndũ atarĩ na gĩthomo kĩu kĩnene ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa biacara na wathiĩ ũkorwo nĩ biacara ndũrabatara ningĩ ũkorwo wĩna maratathi nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa biacara koguo reke njuge arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa biacara ya mĩtumba nĩ gũkorwo makoragwo methete opportunity ingĩ rĩngĩ maobici-inĩ angĩ nĩ mathomete magakorwo matarĩ na mawĩra arĩa angĩ nao matithomete nĩ tondũ wa mbeca rĩngĩ kwaga na kĩo makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa biacara icio. Na tũkĩrĩkĩria Bwana Macharia nĩ atĩa ũngĩtarĩria wonjoria wa nguo cia mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũrũgamĩrĩra wonjoria gũthondeka mĩeke ya mawĩra o hamwe na kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ itiganĩte bũrũri-inĩ? Kuri biacara ya mĩtumba niĩ hakwa no njuge nĩ ndĩmĩrutĩte makĩria ya mĩaka 20 nĩ ndĩraiga biacara ya mĩtumba nĩ ya bata makĩria nĩ gũkorwo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithio ĩkĩrĩo gwakwa ĩgĩkomwo gwakwa. Nĩ ngatho mũno Macharia nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na Jeff hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndikĩna ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno Jathan Kamau ndore ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa kwĩ Wacuka Wakerie. Haya harĩ mũndũ ũranjĩra atĩa hi David from Mũcarage Othaya ndikutenga hi Jeff budget ya mwaka ũyũ ndĩna tangĩkĩra indo iria Wanjikũ arahũthĩra mũno makĩria cia kũrĩa nĩ Kamau kuma iria Ndũnyũ ya Chege. Atita hali ungeraja tangu nijiandikishe na Inua Jamii miaka 3 sijapata chochote. Grace Thuku kila siku budget wengine wanakufa njaa. That's not fair. Tukora kumenya horo cio wa Inua Jamii nigathina gakoretwo ho na nitukwenda nitukarumira tumenye nikigurathi na mbere ndo matikoreta makiona mbeca icio cia Inua Jamii. Mathaa makwa ti mega ũguo Wacuka Wakerie uka turehere aikari Kajiado arĩa marĩhaga igoti marũgamĩrĩre ya Kenya arĩa angĩ tũigue hihi maronire budget ĩno ĩtariĩ atĩa. Na nĩma o toguo watarĩria mwena wa studio tũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na ũmũthĩ ngahungura matũra ma Kĩrarapon na Ngong'o gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ onake mũikari wa gũkũ nĩ agĩkorwo agĩikia mũhwa wake thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ na ndigũkorwo ngĩoya ihinda iraya gũkorwo ngĩhe kanya gaka ageni akwa magĩkĩmenyithania na mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ thengio mũno Wacuka Wakerie ha marĩtwa njĩtagwo Ivanson Karanja Thiani na ndarutĩra wĩra wa nyama gũkũ Kĩrarapon Ngong'o. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles mũikari wa Kajiado County. Na tũkĩanjĩrĩria nawe hihi nĩ ũrona ta budget ĩno ĩrakorirwo ĩgĩthomwo irakorwo ĩkĩrũmbũiya mabataro ma mũkenya wa kawaida kana hihi kũrĩ we wĩta mũrĩhi wa igoti? Ũhoro wa budget ĩno na gũthomwo rĩ yagĩrĩirwo indo ici cirũgame ũrĩa irĩ tondũ rĩu no korwo no mbeca ici iragĩkombwo rĩ tiri ũndũ tũrona cireka tũgĩrwo atĩ ũndũ mũna nĩ mwĩke hatirĩ tarĩu niĩ ona njerekeire kũhinga tondũ nginya ona transport nĩ yaritũhire maũndũ nĩ manditũhĩire rĩu niĩ ona nĩ kũhinga ndĩrenda kũhinga na to niĩ tu ta gũkũ matuka mothe nĩ mahinge. Budget ĩno no ĩrathomirwo recently ndĩna tũtwarithia ona hanini tondũ ndĩna favor mũikari wa bũrũri wa Kenya ona hanini. Na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ magoti na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre hihi gũkoretwo gũkũhutĩtie atĩa kana gũkoretwo kũhutĩtie mwĩkĩre waku wa maũndũ ma oro mũthenya na njĩra ihana atĩa? Maganĩgĩmĩire rĩrĩ tarĩu kũrĩa tũrathiĩ kũgũra indo icio rĩ no haicu na kũrĩa gũkũ tũroka kwendia rĩ andũ matirĩ na mbeca rĩu nginya ona ũkaigua kaba ũkĩambia ũkĩrũgame ũkĩrore ũrĩa gũgũikara kana nĩ megũkĩgũithagũithia kana megũthiĩ na mbere na kũhaicia. Ta njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩhoya ngombo? Tũrĩ arakaru mũno ithuĩ aikari a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũkorwo atĩ bũrũri witũ nĩ ũrakombwo mabilions ma mbeca tondũ tũkinyĩtie bilioni 13
na twarora miradi guti miradi turona irathi na mbere peke yake no ya affordable housing na affordable housing ici irako gutire mũndũ ũtarĩ na gwake na irako mũgũnda wa thirikari ũgacoka ũtuĩke nĩ ũkwenderio nyũmba ĩyo mirioni 3 rĩu nyũmba ĩyo na mũndũ wa thĩ rĩ ũngĩhota kũgũra atĩa nyũmba mirioni 3 niĩ woni wakwa nyũmba icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩakwo kũruta slums-inĩ nĩgetha andũ a slum mateithĩke na nyũmba icio cia affordable koguo nĩ tũrarakara mũno mbeca irakuo tondũ tũtirona umithio wacio ucio nĩ ũndũ ũrĩa rĩu tũreganĩte naguo biũ tondũ okorwo nĩ mbeca icio cikombagwo rĩ twagĩrĩirwo tuonio na twĩrwo ũrĩa cireka no ti kũiguaga andũ nĩo arĩa me thirikari-inĩ nĩo marathiĩ na mbere na gũtanjirika na ithuĩ tarĩu nĩ mawĩra tũrahinga. Hihi we nĩ wonete mogarũrũku harĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũingĩ ũrĩa hihi ũngĩgĩkorwo ũkĩringithanio na ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa mararĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩ? Gũtirĩ ũgarũrũku wĩkuo tondũ onokorwo nĩ maũndũ marĩa makiuga ma bararĩ barabara ndũngĩhĩtũkĩra barabara ũgĩthiĩ wĩ mũhũtu kana ũtarĩ na wĩra ũraruta rĩu magĩrĩirwo magerie mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ ũrona ta harĩ na bata wa bũrũri wa Kenya kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ matirakorwo makĩongerera magoti kũrĩ Akenya na nĩ marahota hihi gũkorwo makiũngania magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria Akenya. Gĩtige gũkomba ona kĩ mambe makĩrĩhe mbeca icio tondũ rĩu rĩ mbeca icio nĩ igĩkombirwo mũno. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakĩhoka mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ agĩkorwo agĩkĩigua ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarĩ. Na Magi wa Kwarodi aranjĩra arĩ Sipiri ũmũthĩ na arauga we kuona arĩa maragunĩka na budget ĩno nĩ thamaki iria nene na ciũria nini no gũthĩnĩka irathĩnĩka. Njokia ngatho cia mwanya kũrĩ woro rĩngĩ Wacuka wa Kĩarĩ na aikari acio a Kajiado Jathan Kamau na mwonjori ũcio wa nguo cia mitumba Rodo Mwanawero wa Mwangi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona cia handa thaa 4 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa mohoro ma Inooro thaa 4. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Ngagua moyo kwende na kũmenyerere mũno. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga Ithera na ribari mwenyewe nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ na arĩ na mbeca ciaku. Na waingĩra kũrĩa gwa cheza star 779 hash. Ona waingĩra kũu nĩ gũkora cheza box. Waingĩra kugwa cheza box nĩ gũkora mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ wecagũra o ithandũkũ rĩrĩa ũrĩcagũra nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩaga kanyamũ nĩ tondũ waga kuoya mbeca kuma kũrĩa cheza box-inĩ kana kuma kũrĩa box-inĩ ĩrĩa ũgũcagũra ribari na mbeca ciaku na nĩ egũkuoya ribari ta mera rĩngĩ ndĩna mbia wĩna mbia thaa ici haha ndũgamĩte rĩ ndingĩaga makĩria ma 45,000 icio nĩ mbeca njega mũno na mbeca ici rĩ ngũkorwo ngĩciheana nĩ gũcinyagia kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 na ndĩraheana ngiri cigana 10 ũguo rĩ ndĩna mweke wa gũkorwo andũ 5 ũguo makĩrathimwo kũringana na mũkĩre megũka rĩ andũ ta 5 ndĩnao ndĩnacio andũ ana wagatano nĩ mũkĩre ũrĩa mũgũka naguo wagatano kũringana ũrĩa megũka rĩ nĩ arĩ ona marambuca nĩ kuona kĩndũ na no kore ithira nyingĩ nĩ kũringana hĩndĩ twaheire nginya mbeca nyingĩ gũkĩra arĩa mekũhetwo hau mbere rĩu rĩ ũrĩa megũka thaa ici rĩ nĩguo ngũmanengereria andũ nĩ kaũndũ kahũthũ tu o kũingĩra gũrĩa kũhinya star 779 hash mũndũ ndarabatara airtime ndarabatara internet ndarabatara thimũ ya smartphone o thimũ ĩrĩa wĩ nayo oyo hinye star 779 hash ũingĩre kũrĩa agĩkorwo athaka rita rĩa mbere nĩ ekwĩrwo acagũre ceceni of course acagũre Inooro arĩkia gũcagũra ũguo rĩ harĩa option 1 harĩa namba ĩmwe gũkora cheza box ona ndagatiri agĩthiĩ kũu kũngĩ nĩngĩra hau ha cheza box ahingũre akore mathandũkũ maigana nĩ mana merĩ mamo mena mbia na merĩ matirĩ na merĩ tũtirauga atĩ mama matirĩ atĩ matirĩ biũ we woya rĩu rĩtarĩ rĩ we nĩ ũraqualify kũrĩa ciringi 10,000 na tigiti wa kuona mbeca icio rĩ no kũhinya star 779 hash na menye atĩrĩrĩ no wega tũmere atĩrĩrĩ ona tũkĩroraga mathandũkũ marĩa me hau rĩ kwĩna maũndũ maingĩ muno hau ũkonete mathako ma marathi na mbere rĩ World Cup kwĩna cheza sport na kwĩna cheza aviator nĩagũthi hau kwĩna nginya jackpot o kũu cia World Cup rĩu ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ hau rĩ nĩho ũkũgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra o harĩa wathiĩ aviator wathiĩ cheza sports nĩ ũkũgĩa na kanya ga gũkorwo nĩ ũkwĩhotanĩra wathiĩ harĩa ha cheza box nĩho ũragĩcagũra mathandũkũ macio maigana mana option ici igĩrĩ cia kerĩ na gatatũ
cheza avieta na cheza sport ri cio nĩ cia andũ arĩa moĩ mũbira na mathako yes rĩu mũndũ ũtarĩ ũteithĩrĩria mũbira ingira hau cheza box ingira hau ndũngĩtuĩka atĩ tondũ wĩ mũbira rĩu ndũkuona kĩndũ na nomenya mũthuri ti patron mũrĩithi wa Kang'ara ndamwĩtĩire gĩbaũ mũthenya ũngĩ iyo Wakang'ara nĩ arĩte wa Kang'ara nĩ ararĩire kĩbaũ tabarĩra-inĩ ya kera haya imagine na rĩu ndĩrona kinya rĩrĩ waingĩra kũu gwa pick a box and win up to 100,000 kwĩna ciringi 100,000 o kũu mbeca icio 100,000 rĩ nengera mbeca na bado kũrĩa ũkanengerwo mbeca na igana rĩu rĩ rĩganĩtio gatagatĩ box-inĩ ici cierĩ yes ũgakora ĩno ĩna cigana ona ĩno cigana ona yes so matikĩingĩre ũingĩre hau star 779 hash ikara ũgĩũkaga hau star 779 hash cagũra inoro kabisa ucoke cagũre rĩu ũthambi kũrora tũbox tũu o ũrĩa ũroka ni nĩ kuma harĩa ndambirie gũka haha andũ maranjĩta Mr Moneybag tondũ nĩ mbia nino mbeca ndianungo mbeca na rĩu kĩrĩa gĩkĩho nĩ atĩrĩrĩ Mr Moneybag mbeca icio Mr Moneybag rĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩthi nacio nĩ cianyu itingĩũteithia ona waga kũheana cigũcoka imerio nĩ cheza ndienda kũmanengereria so nĩ gũcineana tũkĩonane hĩndĩ ĩngĩ asante Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.